Guo. Ona gwĩ kũru o ũguo nĩ atũma January ĩhote gũte ĩgũthiĩ kakahora ona gũkiuraga. Reke ngwĩra, tiga nĩ mbura ĩyo yaura rĩ, twagĩa na materere na manyeni na tũbebe rĩ, kaĩ kuo gũtingĩrĩ gũthaka ĩ. Ĩ no Ngai nĩ aragĩthiĩ na mbere na nĩ Ngai, ti mũndũ wa thĩ, aca, nĩ Ngai. Tondũ ona rĩrĩa tũrĩkinya kũmuramura magathĩti, Njoroge, nĩ ũraigua ũtũũro ũrĩa Akenya maraikara. Ngathĩti ya The Standard nĩ ũrĩkora ndeto icio, tũraikara ũtũũro wa gũkomba. Ĩĩ, ndigũcihe mũndũ Kenya ũtarĩ gathirĩ handũ. Ona to gũkomba, nginya rĩu ona andũ aingĩ nĩ marararĩra. Andũ aingĩ matirahota kwĩgomania kĩndũ gĩa kũrĩa. Thikũ ici nĩona mũndũ nginya wĩ wĩra agĩkwĩra ndũmĩra meri. Ĩĩ, nĩ tondũ nĩ kũritũ na kũritũhĩire andũ aingĩ, nĩ tũrĩigua icio, no iria ciekĩrwo ũritũ nĩ ngathĩti ya The Standard nĩ rĩrĩ, kũratuĩka he mahĩtia mekĩkire, na ti mahĩtia manini, nĩ mahĩtia manene mũno mekirwo mwaka wa 2016, hĩndĩ ĩrĩa acirithania maugire icunjĩ imwe cia watho rĩ, itiratwarana na gatiba ya bũrũri ciĩgiĩ macira ma ũici wa kĩahinya. Rĩu kũratuĩka kwĩna makĩria ma andũ 10,000 me njera arĩa mahota kũrekererio, tondũ acirithania nĩ moigire atĩ ũici wa kĩahinya rĩ, nĩ ũragarara ihoto imwe cia mũndũ gĩgatiba. Rĩu kwĩna andũ magĩthiĩte igoti-inĩ. Ũyũ ti ũhoro wa gũkenererwo, tondũ andũ acio marĩ na mahĩtia matunyanire indo kĩa hinya, angĩ ona nĩ oragani, angĩ nĩ anyitani kĩa hinya, angĩ ona nĩ oragani, angĩ nĩ anyitani kĩa hinya, angĩ nĩ mĩciĩ ĩrĩa mĩũru biũ. No rĩu igoti nĩ rĩaugire kũrĩ mwaka wa 2016 atĩ kuoha mũndũ na njĩra ya ũici wa kĩa hinya nĩ kwagarara gatiba. Nĩguo, ũcio nĩ watho watua. Nĩ magereire gũkorwo kuma hĩndĩ ĩyo 2016, nĩ mĩaka igana? Nĩ mĩaka 7 ũguo, 8. Mĩaka 8, gũtirĩ ũndũ mekĩte ũhoro wa ũguo, tondũ nĩ mangĩthiĩte mbunge-inĩ kana magathiĩ na magacenjia watho. Ĩĩ, gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo. Mũno mũno nĩ wabici ĩno ĩiguaga ĩgĩtwo ya Attorney General. Tondũ kwaria makamau, hĩndĩ ciothe watho wacenjio kana gwatuo ũndũ nĩ igoti rĩ, mbunge yagĩrĩire kũheo wĩra ĩthondeke watho ũngĩ mwerũ. Ĩĩ, tondũ andũ aya matiagĩrĩire kũrekererio ĩkorwo mena mahĩtia. Rĩu amwe nĩ rapists na angĩ nĩ murderers. Nĩ arekio haya, angĩ nao marenda magũrage kĩhoto. Weta imagine we mũndũ ũrĩa wanyitire mũndũ waku, mwana wanyu kĩa hinya, kana mũndũ wanyu kĩa hinya, mũmuonage o kũu akĩrereteka. Kana mũndũ ũrĩa waoragire mũndũ wanyu, mũkamuonaga o kũu. Mũkamuona kũu akĩrereta, akiugaga ndarĩ kũndũ angĩtwarwo. Azimio marauga atĩrĩrĩ, rĩu mekũhũthĩra magoti kũhũrana na maũndũ marĩa thirikari ya President William Ruto ĩreka, mamwe mamo maratũma ũtũũro ũritũhe kana tũhinyĩrĩrĩke. Mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ nĩ magakorwo magĩthiĩ Kamũkũnji gũcira njĩra ingĩ iria mangĩhũthĩra kuona atĩ thirikari nĩ yahingia maũndũ marĩa yerĩire andũ na maica nĩ magĩa raithi, tondũ kwĩna goro mũno gũikara Kenya. Ĩyo nĩ The Standard, na ti mũtugo witũ kwanjia nayo. Haya, tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, nayo ĩratwĩra atĩ hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mĩario ya ũiguano rĩ, ũrĩa maiguanĩire ũhoro wĩgiĩ nyũmba rĩ, kana igoti rĩa gwĩtio nyũmba rĩ, president kana thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩrũgĩte kidogo. Ndĩ ũrĩa maiguanĩire, shifting goalposts, ũguo tiguo maiguanĩire. Tũkĩmathura rĩ, kana tũgĩthiĩ gĩthurano rĩ, o andũ nĩ marĩ na manifesto yao. Manifesto ya mwena wa Kenya Kwanza ũrĩa wahotanire gĩthurano gĩa president rĩ, yarĩ atĩrĩrĩ, mũtikũrengwo mbeca nyingĩ cia gwaka nyũmba, o mũndũ arĩrutaga o ciringi 3,000 o mweri, na ũhoro wĩgiĩ nginya ũgima wa mwĩrĩ. No rĩu maũndũ marĩa thirikari ĩreka thutha wa gũcinda rĩ, matiratwarana na ciĩranĩro iria matwĩrĩire thĩinĩ wa manifesto yao, tondũ rĩu kũratuĩka tũreheirwo magoti ma kũherithia mũndũ. Njoroge, ndiũ kana nĩ ũrĩga kũrora payslip yaku, ũgakora 1.5% ya mũcara waku nĩ yoyagwo. Haya, nĩ gũcoka yongererwo, ũmenye nĩ mongereire NSSF, makĩongerera nyũmba, na magĩcoka makĩongerera, nĩ marongerera SHIF. Thibitarĩ ĩroka 2.7%. Maũndũ macio rĩ, timo twerĩirwo nĩo tũkĩmathura, matiugĩte ũguo. Maya macoka gũka thutha wa kũingĩra wathani-inĩ. Actually, ona Kenya makĩruta mawoni mao nĩ maraiga atĩrĩrĩ, thirikari ĩcarie mbia na kũu na watho wao wa mbunge, andũ matige kũrengwo harĩa payslip-inĩ. Tondũ tũrerwo atĩrĩrĩ, Uhuru wa Kenyatta, president wa kana wa bũrũri, nĩ akaga nyũmba o ici cia raithi. Na ndatũrengaga mbeca. Kaĩ Uhuru arutaga mbeca kũ cia gwaka nyũmba kũu aya maraga? Na ũmenye kĩrĩa kĩragia andũ hakiri rĩ, Kamau rĩ, na twarie maharĩ erĩ rĩ, thirikari ndĩraya mbeca ici ĩgathiĩ ĩkagũra mũgũnda. Aca. Ĩrathiĩ ĩkamwĩtia mbia, ĩgacoka ĩgathiĩ ĩkagũra mũgũnda. Ĩkoya mũgũnda wa thirikari. Wa mũingĩ. Ĩni wa mũingĩ akĩrĩ wa thirikari tiguo. Ya mũgũnda wa mũingĩ koguo ndĩnagũra mũgũnda. One. Ĩ mũingĩ ũngĩkarega ũngĩgetia mũgũnda wao. Tũngĩgabatara handũ ha gwaka thibitarĩ. Tũngĩgabatara handũ ha gwaka siwa. Tũngĩgabatara handũ ha gwaka utilities iria cia mũingĩ. Ĩkũngĩgoka thirikari ĩngĩ. Yuge nĩ ĩrenda mũgũnda wayo. Nĩ kũmomorwo ikamomorwo. Ino cithiĩ thĩ na nĩ twarengirwo. Ya korwo tũgũrĩte. Kĩndũ kĩa mũingĩ. Ndituge ndakenderio nĩ thirikari. Ĩhetwo hinya nũ wa kwendia. Ndũgathake na indo cia tondũ ngĩrora na nĩngũrũmĩrĩra mũno ũrĩa thirikari ĩgwĩka makĩria ũndũ wĩgiĩ nyũmba, tondũ andũ aingĩ arĩa maraheana mawoni matirenda. Matirenda gwakĩrwo nyũmba. Rĩu ndĩrenda kũrora kana public participation ĩno rĩ no ya gũtũma andũ marute mawoni tu na hatirĩ ũndũ megũhũthĩrwo kana marũmĩrĩrwo. Ũhoro ũcio ũngĩ tũkĩrĩkia o kũmahutĩria tu nĩ kũrĩa Nyĩrĩ na Kiambu, arĩmi a kahũa nĩ mekwamũkĩra kĩgĩna kĩnene mũno gĩa 2.5 billion shillings cia Share Fund. Mbeca iria ciambaga kuma kabere nĩ nyingĩ mũno Nyĩrĩ o ũndũ ũmwe na Kiambu kũrĩ arĩmi a kahũa. We mwena Ni mũthĩ tũgũkorwo na mũthuri wĩtagwo Hussein Dida. Hussein Dida nĩ mũtaaramu wa mathabu. Aciarirwo kũrĩa kana akũrĩire kũrĩa kũrĩtagwo Subukia. Mũndũ aragia Gĩkũyũ tani na tawe. Tũgũkorwo tũkĩaria nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mathabu na wathani na mwathanĩre wa thirikari, na tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa maũndũ mau metagwo Eurobonds na kĩ na kĩ na kĩ, marĩa marahutia rĩera rĩa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩ twĩna mũthuri ũgwĩtwo Mũngai wa Gĩcini. Ũcio nĩngũmenya wa Limuru. Na ti gũcina aroka gũcina ona aigua agĩtwo Gĩcini, no nĩ ekwaria ũteti mũingĩ ma nĩ tũkũmũigua. Asante. Asante Kamau, good morning. Na mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ tũgakwĩra nawe good morning. Njokeria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Rũhonge rwa ũcirithania rugĩte rũgũthiĩ na mbere na gũtetera wĩyathi waruo ta ũrĩa rwathĩirwo nĩ gatiba. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na maabithaa kuma mabũrũri matiganĩte, mũcirithania mũnene Martha Koome orĩtie honge cia ũcirithania irũmie kũrũĩrĩra wĩyathi ũyũ itekũnyegenyũka ona kana kwenyenyio nĩ ihuhũkanio cia ũteti. Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩwe ũharĩrĩria riboti ĩno. Thutha wa mbũkĩrĩra iria ikoretwo ikĩerekerio honge cia ũcirithania ikĩgiritanio na ciĩko cia ungumania, mũcirithania mũnene Martha Koome ateterithĩtie atĩ no nginya honge ici irũĩrĩre wĩyathi wacio ona thengia wa gũtũngio nĩ ihuhũkanio cia ũteti. We in the judiciary will remain independent. We will live up to the ideals of decisional autonomy as protected in the Constitution. Akĩaria gĩikaro-inĩ kĩa mabarũthi a mabũrũri matiganĩte, Koome augĩte rũhonge rwa ũcirithania rũtikũgũagũa kũruta wĩra ta ũrĩa rwathĩrĩirwo nĩ gatiba. And if that decision turns out to be erroneous and not to be acceptable to any party, they should appeal to the Court of Appeal or whatever mechanism has been set by the law. Mũcirithania mũnene nĩ abutĩtie ciĩgiĩ ciĩko cia njũragano cia atumia bũrũri-inĩ, akiuga igoti rĩgwĩka ũrĩa rĩathĩtwo gũtigĩrĩra atĩ rĩrĩa macira maya makinyio mbere ya acirithania nĩ moyo na ũritũ na gũtuo na kĩboto. High levels with the cases, the recent cases of femicides, and we are responding to this alarming situation by rolling out the trauma-informed SGBV and children's courts across the country. Indeed, we must take firm measures as a country to end the current threat of femicide that has engulfed our nation. Vamwe na ũguo rũhonge rũrũ rugĩte nĩguo kũnyihĩria akenya thabarĩ ndaibu cia kũthiĩ kwetha kĩboto rũnyitanĩire na wobici cia ũtungata wa mũingĩ nĩguo gũtigĩrĩra macira marĩa matarĩ na ũritũ mũnene nĩ mathikĩrĩrio. We are also rolling out small claims courts and courts of petty session to hear and resolve minor and civil and criminal matters promptly. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nĩ wega mũno Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya nĩ ĩreganĩte na ndeto ya kwĩrĩkana atĩ nĩ magayũkanĩte, makĩũria mũingĩ ndũgathikĩrĩrie ndeto ta icio tondũ nĩ mũhuhu ũtarĩ na njĩra. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wao wa mbere wa mwaka ũyũ wa ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ĩno, atongoria aya morĩtie thirikari ĩthikĩrĩrie makaya ma mũingĩ na ĩikũrũkie thogora wa mũtũrĩre. Njenga wa Wambui, mwandĩki wa mohoro, nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Mũcemanio-inĩ wao wa mbere mwaka ũyũ, atongoria ngwatanĩro ya Azimio One Kenya nĩ mareganĩte na ndeto iria ikoretwo igĩtamba atĩ nĩ magĩte na njatũkano, makiuga ũcio nĩ mũhuhu matingĩnyegenyũka. And as you can see, Azimio is all here except Honorable Kalonzo Musyoka, who is out of the country, is traveling to South Sudan today. That's why he's not here. But who spoke to our leader this morning and sent his apologies. And the meeting has gone on with his blessings, and his views have been incorporated in the resolutions that we'll be reading to you shortly. There's been a lot of speculation in the media. Oh, Azimio is splitting. Azimio is convening meetings which have not been held, and so on and so forth. That is all trash. Nĩ matũgĩrĩtie igoti nĩ kũgiria maabithaa a borithi matũmwo Haiti kũgacĩrithia thayũ, gũkũ makĩorota bũrũri wa Amerika nĩ igeria rĩa gũtara thirikari. We take note of the support expressed by the United States government for the Ruto regime to appeal against the ruling on the deployment of police to Haiti. It is our hope that all parties shall respect the independence of the judiciary and that foreign interests will keep off our national affairs. Barĩ a Nyakĩerũ kwao mũhaka wao nĩ ta wa Kiambu na Murang'a na Haiti, no ithuĩ nĩ marenda tuoe kilomita 40,000 tũtware ciana citũ Haiti, na igoti ritũ rĩauga ũcio ti mũtugo witũ, makauga ũcira ũcio nĩ ũtwarwo igoti-inĩ rĩu rĩngĩ. Kaĩ arĩ kĩ menakĩo haha? Na nĩ wega onao ma respect independence ya magoti maitũ. Morĩtie thirikari ĩthikĩrĩrie makaya ma Wanjikũ, makiuga nĩ mũhinyĩrĩrie kũigana kumana na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre ũrĩa wakĩrĩirio nĩ magoti. The housing levy is a threat to livelihoods and incomes in the same way the plan to unilaterally sell public assets without the participation of the owners, who are the people of Kenya. Igoti nĩ rĩaugire ndũngĩrĩhia andũ igoti andũ amwe, wagire kũrĩhia andũ othe, na nokĩo nginya nyamũ ya housing levy ĩrarehe thĩna, tondũ ũrarĩhia andũ igoti andũ amwe no ti andũ othe, ũgacoka ũkahe mbeca, ũkahe nyũmba mũndũ ũtabatiĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Nĩ wega mũno, Njenga wa Wambui. Ngucanio ya mũgũnda wa kĩrabu kĩa golf ya Kiambu na aikari a Kĩrigiti ĩrathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Rĩu aikari makĩũria thirikari ya kaunti ndĩkerũhie kĩrabu kĩu marũa wona kĩaga kũrekereria gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũgũnda ũrĩa gĩkoragwo naguo. Aikari marauga gĩcunjĩ kĩu gĩbatiĩ gwakwo thitĩnji ya matatũ, thoko, kũndũ gwa kũhĩtũkĩrwo magũrũ o hamwe na kũndũ mũingĩ ũngĩhurũka. No nakĩo kĩrabu kiugĩte gĩtiraheana ona ĩka ĩmwe ya mũgũnda na nĩ kĩranyitwo mbaru nĩ amwe a atongoria a kaunti ĩno ya Kiambu. Harun Njoroge wa Maina arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũgũnda ũyũ wa kĩrabu kĩa golf gĩa Kĩrigiti nĩ wa ĩka 75 na nĩ wa mũigana wa ciringi birioni 15, na kĩrabu kĩu gĩkoretwo gĩkomborithĩtio nĩ thirikari kwa ihinda rĩa mĩaka 99, na rĩu ihinda rĩu nĩ ithiru na kĩrabatara kwerũhĩrio marũa kũhetũkĩra thirikari ya Kiambu. Haha niho aikari a Kirigiti maratonyera rĩu makĩenda gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ wa kĩrabu gĩkĩ gĩtinio nĩguo kĩhũthĩke gũthathaũra mũhatĩkano wa andũ marĩ mĩhang'o-inĩ yao taũni-inĩ ya Kirigiti, makĩenda gĩcunjĩ kĩu kĩa mũgũnda gĩakwo thoko, thitĩnji, kũndũ kwa mũingĩ kũhurũka na njĩra cia andũ kũgerera marĩ magũrũ. Rĩu makĩenda thirikari ya gavana Kimani wa Matangi ndĩkerũhĩrie kĩrabu kĩu marũa ĩtanetwo gĩcunjĩ kĩu kĩa mũgũnda. Tũnengerwo mũgũnda tũingĩre kuo rĩu, tondũ rici nĩ thiru rĩ, rĩu mau mangĩ rĩ maragie ithuĩ twĩkũ twĩ kũu tũkĩruta biacara. No nyende twakĩrwo stage, no nyende twakĩrwo kĩoro, tondũ haha nĩ hakoragwo he hanini mũno. Nĩ tũgianaga na thii na ngari. Thĩna ũrĩa wĩnaguo wa mbere Kĩrigiti nĩ kĩndũ gĩtagwo kĩoro. Gũtirĩ handũ ũngĩthiũrũrũka Kĩrigiti ũkore public toilet. Kiumia kĩmwe kĩhetũku mũikarĩri gĩtĩ wa kĩrabu kĩu Thomas Kimari nĩ atetirie gũcerithĩrio marũa ma kwerũhĩrio ũkombori wao, akiuga maratũngio mũhĩnga thutha wa ũngĩ kũrĩa thirikari ya kaunti yugĩte atĩ nĩguo merũhĩrio marũa no kinyagia macerehũre ĩka 20 cithiĩ kũrĩ mũingĩ. Club lease has expired and I would say we are in the process of doing that, but we are having some hurdles on the way. No munini wa President Rigathi Gachagua na seneta wa kaunti ya Kiambu Karungo wa Thang'wa makinyĩrĩirie atĩ kĩrabu kĩu gĩtigũtunywo ona mita ĩmwe ya mũgũnda wakĩo. Kwa hivyo hii golf club ya Kiambu hakuna mtu ataguza, na akiwaitisha msimpatie. Ile shamba ako nayo ya Kiambu yote kwanza adevelop hiyo kabla hajakujia hii ya Kiambu. It's unbelievable that anybody can ask the club to cede some land to somebody. I mean, it's wrong, it's unacceptable, and it can't happen. And I want to assure you on behalf of President William Ruto and the national government, will help you to protect this club. Kĩrabu kĩu kĩanjĩrĩirio mwaka-inĩ wa 1916 no gĩkĩanjĩrĩrio gũtiarĩ na ũingĩ wa andũ ta ũrĩa ũrĩ kuo ũmũthĩ. Matũũra ta Rĩabai, Thathi-inĩ, Kamĩtĩ Kona na Mũgumo marĩ na andũ makĩria ya 140,000 na ũguo mũhatĩkano ũkagĩa igũrũ. Aikari marona mũhatĩkano ũcio nĩ ũkwĩhĩrĩria wona kĩharo gĩa Kĩrigiti kĩarĩkĩrĩria gwakwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩ wega mũno Harun Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩ ngwenda twambe tũikire tũgĩcokera nĩ kũmenya ciĩgiĩ ũhoro wa mũndũrũme ũmwe ũrĩtwo Kang'ethe waimire kũrĩa Rũraya akĩũra atĩ thutha wa akĩkwĩrwo nĩ oraga mũtumia wake na rĩu nĩ anyitĩtwo. Icio nĩ tũkũmenyithia twacokereria. Tukũngũyagĩra arĩa meheaga hinya wa kũrũga ihĩnga. The moment weĩtĩkĩra nĩ ũkũhota gũthiĩ kũndũ kũmwe kũnene mũno. Wa mbere nĩ ũrĩa ũgwĩtĩkĩra we mwenyewe atĩ ndũremetwo. Andũ matoretie wathe na makagacĩra. Wathe ũyũ wakwa ndũndigagĩrĩria gwĩka maũndũ. Guo nĩ niĩ ndĩhũragĩra, kũruga nĩ niĩ ndugaga. Ng'ano cia mwĩhoko na iroto citarĩ mĩhaka. Niĩ thiaga ũndũ tofauti na ũrĩa mũthiaga. Ũguo niĩ ndĩ special. Mũndũ wothe wĩna wathe, hona kwa mbere nĩ ngoro yaku. Wathe ti kwĩremwo, kũrĩa ũhoti ũkĩraga matanya. Wĩtĩkie kũruta wĩra na kĩo. No njĩke maũndũ maingĩ mũno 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 ona ndĩna wathe ũyũ wakwa. Wathe ti kwĩremwo. O mũthenya wa kana thaa 4 cia ũtukũ. Mbere ya mũndũ amenye ena cukari rĩ, nĩkĩ kĩgiragĩrĩria amenye ena cukari? Kwaga kũmenya nĩguo the first thing ya kũgirĩrĩria treatment. Andũ arĩa mena cukari rĩ, andũ ta 30% matiũĩ menaguo. Ũguo kwaga kũmenya nĩkuo kũrakinyĩrĩria atĩ treatment nĩ ĩgũcererwo. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Mũndũrũme ũmwe ũrekwĩrwo kũũraga mwendwa wake bũrũri-inĩ wa Amerika na thutha ũcio gwĩthara gũkũ bũrũri-inĩ mwaka mũhĩtũku nĩ aikĩtio ngono. Kevin Kang'ethe agũmĩirwo nĩ ma kana aumĩrĩirwo nĩ maabitha a ũthuthuria arĩa makoretwo makĩhĩtana nake ũnyitanĩire na aruna ao a kuma bũrũri wa Amerika arĩ kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena wa Westlands gũkũ Nairobi. Kang'ethe arekwĩrwo kũũraga Margaret Mbito na gũtiga mwĩrĩ wake ngari-inĩ yake ĩrĩa yaigĩtwo kĩharo-inĩ kĩa ndege na agĩcoka kũmbũka nginyagia gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Mwangi wa Maina nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo makĩria. Thutha wa mĩeri 3 ya kũhĩtana na Kelvin Kang'ethe wa ũkũrũ wa mĩaka 40 ũrĩa ũkoretwo agĩethanwo nake nĩ maabitha a ũthuthuria a gũkũ bũrũri-inĩ na a bũrũri wa Amerika, mũndũrũme ũyũ araikirio ngono hwaĩ wa Jumatatũ arĩ kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena wa Westlands mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Kang'ethe akoretwo akĩhĩtanwo nake agĩkwĩrwo nĩwe woragire mwendwa wake Margaret Mbitu wa ũkũrũ wa mĩaka 31 na gũtiga mwĩrĩ wake ngari-inĩ yake ĩrĩa yaigĩtwo kĩharo-inĩ kĩa ndege na agĩcoka kũhaica ndege na kũmbũka nginyagia gũkũ bũrũri-inĩ tarĩki 30 mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku. Mwĩrĩ wa Margaret wakorirwo ngari-inĩ ya Kang'ethe kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Logan kĩrĩa kĩrĩ mũciĩ-inĩ wa Boston kũu Amerika tarĩki 1 mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku. Kang'ethe ũrĩa marĩ ndũgũ na Margaret arekwĩrwo nĩwe watabanirie njũragano ĩno mathaa manini thutha wa kũmbũka nginyagia kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta gũkũ Nairobi. Margaret arutaga wĩra ta mũtungati wa arwaru na bamĩrĩ yake ahũrire riboti kũrĩ maabitha a borithi thutha wake kwaga kũinũka na thimũ yake ndĩoyagwo tarĩki 30 mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku. Mũthenya ũcio Margaret arerĩkana kuoha thabarĩ ya kilomita 32 nginyagia kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Logan mũciĩ-inĩ wa Boston kũrĩa marĩ macemanie na mwĩkũĩrwo Kelvin Kang'ethe. Kũrerĩkana Kang'ethe amwĩrĩte nĩekũmũtigĩra ngari yake tondũ nĩaninĩte ũikaro bũrũri-inĩ wa Amerika. Mwĩkũĩrwo ti Kang'ethe arerĩkana nĩagũrĩte tigiti wa ndege nginyagia mũciĩ-inĩ wa Nairobi mũthenya ũmwe mbere ya Margaret oragĩtwo. Maabitha a borithi marerĩkana nĩmakoretwo magĩcera mũciĩ-inĩ ũmwe mwena wa Thogoto Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa kũrekwĩrwo nĩ mũciĩ kwa mwĩkũĩrwo. Kang'ethe rĩu ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Gigiri mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi etereire gũkinyio igoti-inĩ, igoti rĩrĩa rĩgacoka rĩheane rũtha ahũndũrwo nginya bũrũri-inĩ wa Amerika gũthomerwo thitango cia njũragano. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ wega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara, mohoro magĩ kũmamũkĩra ona ciahanda thaa 3 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda kega ga kwamũkĩra ndũmĩrĩri yaku cia kwarahũrana iria tũmĩte gũkũ thĩinĩ wa studio, na ngũthiĩ harĩa YouTube tondũ twĩ live YouTube nyambe njarahũre andũ maigana ũna hau, na ngwambĩrĩria na mũndũ ũranjĩra etagwo aranjĩra etagwo aranjĩra atĩa aranjĩra rĩtwa rĩake rĩtwa rĩake nyanjĩrĩria ya mbere etagwo Ruth wa Mbui, mũndũ ũgwĩtwo Mary Njega ndamuona, mũndũ ũgwĩtwo Philomena Mwangi e kũndũ gwĩtagwo Saudi Arabia, mũndũ ũgwĩtwo Kikwapu aranjĩra good morning, David Gamate wa Kamau e kũndũ gwĩtagwo South Africa, mũndũ ũgwĩtwo David Kabro Kabro aranjĩra e Doha Festival City kũrĩa Qatar, James Kamwara araiga tũrĩ ega rũcinĩ e kũndũ gwĩtagwo Newcastle Australia, aiya mũndũ ũgwĩtwo Dan nake Sweden, mũndũ ũgwĩtwo Derito araiga good morning, ũngĩ aranjĩra kũndũ gwĩtagwo atĩa aranjĩra greetings to you all, Njoroge na Kamau ndĩramũthikĩrĩria ndĩ kũndũ gwĩtagwo Herentos kũrĩa Belgium, geithĩkai mũno James Kariuki wĩ Saudi Arabia na acio angĩ othe ta mũndũ ũngĩ wanjĩra etagwo ha aranjĩra etagwo Alice Mukiri ũcio e bũrũri-inĩ kana e mwena wa Texas kũrĩa bũrũri-inĩ wa America. Ingĩthiĩ harĩa njĩra ya kaũntĩ gũkora Bro Favor Mkenya, ngore mwarimũ Simon, ngore mwarimũ Mwĩrara Simon, ũyũ nĩ mwarimũ kũrĩa Gathaithi primary school na no na junior na junior secondary, akanjĩra ngai ndĩmũgeithĩrie arutani arĩa othe marutaga mathomithagia nao kũu. Tũmũkumie Yesu Kristo nene wa Yesu ũroka, ũcio nĩ mwarimũ Jagon wĩ kũrĩa Marĩira, Charles wa Sabasaba geithĩka mũno. Nĩ ndaigua ũrĩa ũrauga atĩ kũu mwena wa Sabasaba hĩndĩ ciothe nĩ Inooro rũcinĩ. Ingĩrora mũndũ gwĩtwo Jeanette Gatahia araiga ndĩmũgeithĩrie sister yake wĩtagwo Jacqueline Jerry e kũrĩa Mairo 4 Nyahururu, geithĩka mũno. Na kũu Mairo 4 Nyahururu gũtingĩriga mũno, thiĩ tonya hau area yothe ya Nyahururu makĩria kuma Kĩamaina ũthiĩ nginyagia Mũthengera, ũthiĩ nginya Mũng'etho, ũthiĩ nginya Mairo 10 guothe nginya Kawanjikũ kũu guothe kana kwa Wanjikũ, geithĩka geithĩka na mũgeithire mũthuri wĩtagwo Charles wa Ng'ondu wa T Falls Foundation arĩ mwena ũcio. Mũndũ ũngĩ ndĩrona haha aranjĩra etagwo Mwangi Tho, onake geithĩka wĩ mwena ũcio wa Mũng'etho na wa ng'ombe arĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gatumbĩro Tetũ Nyĩrĩ. Reke heane ndũmĩrĩri ya macakaya, ndũmĩrĩri igĩrĩ cia macakaya kũrĩ family ya mũndũ ũgwĩtwo Shikũngũre. Shikũngũre arutaga wĩra kũrĩa kwa Deputy President eta mũndũ wa protocol. Shikũngũre pole sana nĩ gũtigwo nĩ cũcũ wanyu. Cũcũ wanyu etagwo o tawe Grace wa Shikũngũre, na kwanyu nĩ itũũra-inĩ rĩa kana kwao nĩ itũũra-inĩ rĩa Mĩgombe-inĩ. Mĩgombe-inĩ nĩ kũrĩa Tambaya Mũkũrwe-inĩ, na ũkanjĩra atĩ mathiko nĩ ma Friday kanitha-inĩ wa ACK St Paul's kũrĩa Tambaya. Ĩyo ĩngĩ nĩ ndũmĩrĩri o ya macakaya ngwenda kũhe mũndũ ũgwĩtwo Wanĩga wa Kĩaria. Wanĩga wa Kĩaria aranjĩra nĩ matigĩtwo nĩ tata wao, nĩ tata wao, na tata wao ũcio nĩ mũndũ no mataraini na mũndũ ũgwĩtwo Peter Saruni. Peter Saruni nĩ tata wao ũmatigĩte, na tũgakĩmera pole sana. Mũtumia ũcio etagwo Lucy wa Mbui Ndũng'ũ kuma Gathanjĩ kũrĩa Kĩangĩma, na ũcio nĩ ndũmĩrĩri ndaheo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩarie Wanĩga. Reke ndĩkĩrie hau nĩgetha nake Kamau chance ahutie maigana ũna. Njĩkaga mũirĩtu ũrĩa mũrarĩ nake ira gũkũ rĩ, aretagwo atĩa? Priscilla. Ĩĩ. Nyairia. Nyairia rĩ, ũyũ ũrarĩ ma itunda rĩ tũrarĩire rĩ. Na rĩthondekete mũno rĩ, nĩ arakũtigĩire namba ũngĩheana kana nĩ arakũheire rũtha rwa no ũheane namba ciake onea, tondũ hena mũndũ ũretwo Mũndia arĩ Mpeketoni Ramu, nĩ aretia namba cia Priscilla. Priscilla nĩ araheanire namba yake onea. Na nĩkĩo twĩraga mũndũ agakorwo hĩndĩ ĩrĩa tũraheana namba akandĩka. Rĩu we ndũrĩ na ũngĩheana? Rĩu ndirĩ na namba ingĩheana haha. Ko ũramwĩtĩte atĩa? Ararehetwo nĩ producer. Ti niĩ ndĩramwĩtĩte, ararehetwo nĩ producer. Oh. Ndũĩ ũguo Kamau. Aya. Aya, ti itherũ ti maheni nĩguo. Ĩĩ. No angĩheana rũtha rĩ, nĩ ndĩrandĩkĩte namba icio, no ndĩciheane angiuga ihea iheanwo. No ataugĩte rĩ, ti wega kũheana namba ya mũndũ atũigĩte heana. Message ĩyo ĩngĩ yoka gũkũ nĩ ya mũndũ wĩtagwo Manjoro wa Kahenya. Pole sana, ndĩrona hangĩrwo nĩ atigĩtwo nĩ sister yake. Nĩ erwo pole sana kuma kũrĩa Ruiru thoko. Njoroge na Kamau, mũrega rũcinĩ. Wega mũno rũcinĩ. Arahũra jeshi ya nduthi ya PI the fathers, Gathoge na Togonye, na mũheshimiwa Peter Ndambĩri, former deputy governor. Ũcio nĩ Michael wa kũndũ gũgwĩtwo the fathers watũma message ĩyo. Inoro nĩ rũĩ ngeithĩria endia a mbũri mwena wa Limuru. Ũyũ nĩ mũirũrĩ wa Mũtonya kuma Limuru. Geithĩka mũno nawe mũirũrĩ wa Mũtonya kuma Limuru na andũ othe arĩa mendagia mbũri harĩa Limuru, matongoretio nĩ chairman wao, mũgeithĩke na mũtindie wega, amwe anyu nĩ tũaine. Ndĩreciria no nginyie message hau, ndirenda kuona ya kawaru ũmũthĩ, nĩgetha njeherie inegene rĩkoretwo kuo. Ngwendaga gũthoma ici cia 22488 na ndĩreciria ndĩcikinyie hau, ona gũtuĩka Joel Gĩtonga Mũkũrinũ arĩ kũrĩa Juja Farm arauga Juja Farm no Inoro rũcinĩ, marerorera. Nginyie hau Njoroge. O ũrĩa ũkwenda Kamau, mũthĩ nĩwe. O njũke ũrĩa ngwenda. Ĩĩ. Aya. Reke njuge atĩrĩrĩ, kang'ethe ũcio mwathoma tũtitarainie. Ĩĩ. Ĩĩ, kang'ethe ũcio ndaigua waheana ndeto ciake rĩ, Nĩguo. tũtitarainie. No marĩtwa kũhanana. Nĩwe waiga ũguo ti niĩ. Ĩĩ. Thengio. Reke tũikĩrie tũcokererie na ngathĩti. Ririkana ũratwĩrorera nginya kũgerera YouTube page ya Inoro TV, koguo ũngĩthiĩ harĩ Inoro TV YouTube, we wendaga gũthiĩ ũkĩroragĩra wĩ ngari-inĩ na wĩ matatũ-inĩ, harĩa hothe ũratwĩrorera, karibu sana. Tũracokereria na magathĩti thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Good news! Price for bulk SMS have dropped to 20 cents per SMS. If you would like to communicate to your customers via SMS, Nitext provides the cheapest bulk SMS rates. From only 20 cents, you can communicate to your customers affordably. To join Nitext bulk SMS service, send the word SMS to 40984 and take advantage of the lowest bulk SMS rates in Kenya. Terms and conditions apply. Maũndũ mamwe moka matũgayũkania nĩ tũgũcoka tũriganĩre na maũndũ maitũ mariganĩre. Kĩhoto gĩtembũraga rũga rũtunge. Twerekeirie gĩcinga rũrĩrĩ-inĩ rwitũ tũgĩthererũra marĩa matũthiũrũrũkĩirie. Parliament has been captured by the executive. Nĩkĩo ũrona parliament ĩkirĩte ta maĩ ma mbũgũ. Tũtirathiĩ wega ta kĩrĩma na tũtihota gũkinya akorwo tũgũthiĩ tũ divided. Mĩario ya gũkũria bũrũri. Mũtongoria atwaranaga na andũ ake, nĩ mũrĩithi, manyamario akanyamario. Ya gũkũhĩgia. Kuma biti 6 gũcoka na thĩ kũu ti gwaku, nĩ gwa thirikari. Na ya gũgũtaũrĩra wega megiĩ ũgĩkũyũ. Mũthuri nĩwe mũgongoni wa gwake, atĩ we nĩwe koigi. Nyitanĩra na Michael Njenga na Nderitu Waihũra o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Ndigũtwaraga outing kũrĩa Mumbai. Mumbai nĩ kũ? Niĩ ndiũĩ. Nĩ thenema cikuĩte mũrĩo ta kĩgwa. Njũĩ arũme nĩ rwamba. Ũũ ti rwamba, ũũ nĩ mũthuguiti. Icanjama. Mabio na nĩ ũthũkagia maũndũ maya. Nĩ ũrarĩria gwĩkaga moko ũguo? Mathirĩ mothe nĩ mũtũka makũrĩha. Twĩ nau. Mireka ũraria na ũhũni. Wendo. Supply. Gũkũ nĩ gwakwa. Rũmena. Reke ngwĩre. Tondũ niĩ ndĩ- Ndũkahĩtũkwo nĩ Central Cinema. Oca mĩrigo yaku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana thaa 4 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Nĩ ũru nĩ mahĩtia rĩu rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ Abunuas. Abunuas ĩ geithĩka mũno Abuna nĩ ngũgũcaria. Ĩĩ. Na atĩrĩrĩ Kamau, ndĩna kaũndũ ngwenda kũgweta. Gweta. Kwĩ andũ marahũrĩrwo thimũ. Ĩĩ. Mũndũ akahũrĩrwo thimũ akerwo atĩrĩrĩ, nĩ wahotana mbia. Ĩĩ. Na wahũrĩrwo nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, Kamau wa Kang'ethe, Jeff Kuria, Karũmbo Mũkũrinũ, Mũhĩa wa Maina, kana andũ arĩa marutaga wĩra Inoro, AFM kana ĩ radio. Ĩĩ. Mũndũ agĩaga kũhũrĩra thimũ akwĩre nĩ warĩa mbia, mau nĩ maheni. Nĩ harĩ nĩ harĩ mũtaratara ũrĩa ũhũragĩrwo mũndũ arĩa angĩkorwo ahũrĩrwo nĩ mũndũ na ndarĩ ti radio-inĩ, mwĩre reke nyambe njigue radio kana wĩ radio-inĩ. Nĩ wanyita? Ta rĩu ũngĩ ona hĩndĩ ĩrĩa mwanahũrĩra mũndũ arĩte mbia, mũmũhũragĩra wĩ radio-inĩ. Na nĩ araigua nginya nĩ arathikĩrĩria. Ona nĩ arerwo nĩ tũrakũigua. Rĩu ũyũ wa kũhũrĩra akwĩra wĩ mũgũnda na akwĩra kwanja akwĩra atĩ nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mena Karũmbo Mũkũrinũ. Hacoke hearithagia andũ angĩ na hau background makaiga reke nyambe njoerwo Kamau atĩ nĩgetha ũigue atĩ they are creating a scene. Andũ mĩkora na kũu ũguo barabara. Na wakona ndũkaige nĩ ithuĩ. Tondũ tiga tamaa. Angorwo ndũthĩte kĩndũ ndũrĩte. Ndũngĩrĩa kĩndũ ũtothĩte, ĩtiguo? Na nĩguo ndaiguire mũrĩu akwĩra. Ũngĩkĩrĩa atĩa? Mũndũ arĩaga igĩrĩire. Beti ĩrĩagwo nĩ Angĩkorwo ũrĩa ndũrĩ kĩndũ ũgũthakĩte na ndũrĩ ithako ũgũthakĩte na ndũrĩ mũthako ũgũthakĩte. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩrĩa. Koguo mũndũ ũcio ũrakwĩra atĩ anga ĩka thimũ angeka ona nona nĩ kũhenio ũrahenio. Na nĩ ũgũkonwo na ti ũndũ tũngĩhota gũgũteithia. Haya, Thank you. mwĩmenyerere. Na ngwĩciria ndarĩkia ũhoro ũcio tũkoretwo tũkĩwaria mũno. Gũtirĩ hĩndĩ ngakũhũrĩra thimũ niĩ ngwĩre atĩ nĩ warĩa kĩndũ kuma gũkũ kwa Inoro. Koguo ũcio nĩ maheni. Good. Tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Wambũgũ wa Kanoru nĩ aigua ũhoro ũcio. Na wathi wona kĩũndũ na kũu gwa TikTok rĩ, tiga kũnjikĩria atĩ anga kanĩma. Anga werwo, anga ndũgwĩtĩkĩra tũrakwĩra haha rĩ, nĩ thĩna waku. Haya. Njoroge. Tũmuramure ngathĩti rĩu. Tena mũndũ ũnjikĩirie akĩnjũria kana ũhoro nĩ wa ma. Ũhoro ĩ rĩu rĩ. Wathi wathikĩrĩria mũndũ na kũu nĩ ũranjũria ũrandehereria ũndũ ũcio na ndiũĩ atĩa. Ĩ. Nĩ tiga kũnguithia mũrigo ũtarĩ wakwa. Angĩkorwo ndũthĩte, tiga kũhenio. Asante. Rĩu rĩ, magĩka campaign rĩ, to Daily Nation. Oi. Nĩ marugũririe manifesto yao. Arĩa rĩu me wathani-inĩ. Na matiarĩ matũrenge mbeca. Nĩguo. Cia gwaka nyũmba. Aca. Marĩ macarie mbia na njĩra ciao, matwakĩre nyũmba. Macoka makiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkaneo nyũmba rĩ, ciringi 3,000 rĩ, o mweri rĩ, nĩ njiganu. Macoka makiuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ rĩ, nĩ magatũrora. Ĩtiguo? Maigĩte atĩrĩrĩ, 3,000 o nyũmba, ti mũndũ. O nyũmba, o Tarĩu family. ango tarĩu family, o family ĩrutage 3,000 o mweri. Na icio 3,000 o mweri rĩ, ti cia mũthuri na mũtumia 3,300. Nĩ family ĩyo. Ango nĩ family na ĩna nginya ciana, 3,000. Nĩ mũciĩ ũcio. Na ndeciria twakĩrĩ o bũrũri ũyũ, na nĩ twakĩiguire ciĩranĩro icio. No rĩu kũratuĩka thirikari ya President William Ruto nĩ yagĩte kũhingia ciĩranĩro icio. Thiĩ page 6 na 7 nĩho ũhoro ũcio ũrĩ. Tondũ nĩ maratũrenga mbeca cia gwaka nyũmba. Tũrarengwo mũndũ wothe mwandĩke mũcara wake ũrengagwo 1.5%. Rĩu nĩ ũkora he mũndũ ũrengagwo nyingĩ hau na he mũndũ ũtakĩrengagwo tondũ mũndũ arakĩrengwo kũringana na kĩrĩa kĩrĩhagwo. Na nĩ wagweta wega waiga atĩrĩrĩ, ciarĩ 3,000 mũciĩ wĩ wothe. Rĩu warengwo 3%, 2.7% nĩguo? Ĩĩ, nĩguo, ĩĩ. 2.7% ũrengwo na mũtumia waku arengwo na mũkwandĩki arengwo. One. Haya, nĩ matwĩrĩte atĩrĩrĩ o hĩndĩ ya campaign nĩ magetha ciringi bilioni 50 cigwo handũ, macoke methe ciringi bilioni 200 kuma gwa pension funds. Nona gũkũ mbeca citũ itũmagwo twa Cia andũ retire. akũrũ. Mbeca icio iwahũthĩke gwaka nyũmba. Ya? Ũguo nĩguo matwĩraga magĩka campaign, nĩguo ngathĩti ĩratũririkania. Hatirĩ handũ herĩtwo atĩ nĩ tũkarengwo kuma mũcara-inĩ 1.5%. Ĩno yoka thutha wao kũingĩra wathani-inĩ. Ĩrĩa ya ũgima wa mwĩrĩ rĩ, gũtirĩ handũ matwĩrĩte ũhoro wa tũkarengagwo 2.75% ya mũcara waku. Maigĩte tũkarengwo 3,000 o mũciĩ, ndirariganĩrwo. O mũciĩ. Ĩĩ, ndũkariganĩrwo hau. Haya. No thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũrenga ithuothe a Kenya 1.5% o mweri, andũ 3,200,000 arĩa twandĩkĩtwo wĩra. Mbeca icio nĩ tũrengatwo kuma mweri wa July mwaka wa 2023. Twanjirie kũrengwo mweri wa 7, ũmenye ũguo. Na thirikari ĩroiga atĩrĩrĩ, ona president nĩwe mwenyewe werire andĩki a mohoro mamũcereire kũrĩa thingira wa iregi atĩ o mweri nĩ maroya ciringi bilioni 6 kuma kũrĩ andũ acio mandĩkĩtwo wĩra cia gwaka nyũmba. 6 billion per month. Per month. Na manjirie mweri wa kĩ? 6. Wa 7. Wa 7 wa kĩoya, wenana, wa 9, wa 10, 11, Dithemba, Januari. Na Januari nĩ mĩeri 7, koguo mena 42 billion iria cioetwo. Nĩ gũkĩra andũ amwe manjĩtie gũkĩamũkĩra nyũmba icio, na mũndũ hetwo nyũmba no agĩtwĩre we nĩ mũhe nyũmba. Kũheo kana kwenderio? Kwenderio, by the way nĩ kwenderio. Na nĩwona nĩ twambire twarengwo. Na mũgũnda nĩ wa thirikari koguo ti matinagũra mũgũnda. Ĩĩ, na nĩ twarengwo mbeca icio. Koguo iko Kamau nyũmba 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 ĩrendio atĩa? Tũronire ĩrendio ta mbeca cigana ũguo? Ndirĩ sure, no nĩ kũrĩ nyũmba cirendio kĩndũ ta milioni 3. Milioni 3. Ona kana nĩ milioni 1 rĩ, ũtagũrĩte mũgũnda rĩ, na wakĩte na mbeca cia kũheo nĩ andũ tondũ nĩ andũ magĩrengetwo rĩ, ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩ nyũmba ĩna goro. Yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩendio raithi nĩgetha ĩgĩtuĩke rĩrĩ affordable. Senator wa gũkũ Nairobi etagwo Edwin Sifuna arauga atĩrĩrĩ, nyũmba icio ũrona andũ makĩingĩra thaa ici rĩ, nĩ iria ciarĩkirie gwakwo nĩ Uhuru wa Kenyatta president. Ciaya itirĩ irarĩka. Nona hĩndĩ Uhuru nĩ akire nyũmba na ndatũrengaga mbeca. Ndikana mũkũririkana ũguo. Ciakĩtwo twakĩonire haha Ngara, harĩa Kiambu no ndĩcionaga, cio ciarĩ njake. No anga warengirwo gĩakwo. Ona niĩ ndiarengirwo. No aya nĩ maratũrenga nĩgetha make. Rĩu rĩ, kwĩna andũ mararegana na ũhoro ũcio, andũ aya mekaga mathabu ma mbeca ta amũrage. Metagwo the Institute of Certified Public Accountants. Andũ arĩa a mathabu marauga atĩrĩrĩ, thome na gĩthũngũ taũrĩre maitũ. The accountants want individuals servicing development loans from SACCOs and those paying mortgages to be exempted from the proposed 1.5% housing levy, saying people belonging to the two categories are already contributing to solving housing problems in the country. Ĩni ndakũria andũ arĩa mena mortgage na mũndũ ũreyakĩra kana mũndũ ũraregwo mbia gwa SACCO nĩgetha eyakĩre, agĩrĩire kwehererio mũrigo ũyũ ningĩ wa kuongererwo gwakĩra andũ angĩ nyũmba kana kwĩyakĩra. One tondũ already he handũ oete mbeca nĩ arerĩhĩra. Na solution nĩ gũcaria aracaria solution ya housing na nĩyo thirikari ĩretha. Then why should I be subjected nĩ ndĩrarĩha mortgage? One na mortgage nĩ njoete loan SACCO na nĩ ndĩreyakĩra kana nĩ njakĩte gwakwa. Njoke nengwo 1.5% ĩno. Chairman wa andũ a mathabu ma mbeca Kenya etagwo Philip Kakai told MPs on kũrarĩ na public participation that imposing the 1.5% levy on gross income and pay as you earn amounts to double taxation. Nĩ ta kũrĩhio igoti maita merĩ. Ũmenye tũrarĩha igoti bũrũri ũyũ gũikaragwo Kenya no tũrĩha thabarĩ ici igĩrĩ. Double taxation, subjecting workers to further suffering. Na Kenya magathi na mbere na kũhinyĩrĩrĩka mũno mũtũrĩre-inĩ. Katarĩ kĩo Njoroge ũngĩhoya cia gacai itangĩkĩona. Accountants magathi na mbere na kuga atĩrĩrĩ, gũtaxi andũ mandĩkĩtwo wĩra is unfair and discriminatory. Ĩni tondũ aya mangĩ nĩ marabatara nyũmba no mararega kũrengwo mbia nĩkĩ? Na nĩ werire thirikari andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra nĩo me mĩcara. Rĩu andũ arĩa othe andĩke rĩ, andũ makĩrema milioni 3 na 200,000 rĩ, nĩ marona thirikari ta marĩ soft target ya thirikari. Ĩni tondũ ithuĩ rĩ ndũrĩ handũ ũngĩhota kũrega. Ta rĩu thirikari yera mũnene wakwa atũrenge akarenga. Tondũ ekũrengera gĩtingĩ-inĩ. No mũndũ ũtindaga jua kari no ore, no ehithe. Ona angĩkiuga ndarĩ mbia. Ta rĩu Njoroge nĩ ũĩ we ndũngĩhitha handũ, ũgũcomorwo haraka mũno harĩ ũrĩ. Rĩu thirikari ĩ nginya kĩrĩa gĩothe ĩthũkũmaga. Maũndũ maku mothe thirikari ĩnamo. No nĩ kũrĩ mũkenya ũngĩ ũtoĩkaine. Na nĩ athũkũmaga mbeca nyingĩ kwanja ona kũngĩra. Nake ehitha mũndũ wa jua kari. Ta rĩu no kũngira ũndũ mũndũ arathũkũma 1,000 mũthenya akĩrĩ mũndũ mũtongu mũno. Ta rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũtũragia bũrũri ũyũ na mbeca iria tũrengagwo. Ũrakora mũico wa mweri wakuo ta nuthu ya mbia ciaku. Atĩ nuthu? Kahe kĩndũ mũndũ ti kĩndũ marainũkia. Warĩha school fees, ũrĩhe nyũmba, ti kĩndũ kĩngĩ ũratigarwo nakĩo. Ona ũrahoya Ngai ndũkarware. Tũthiĩ page 8 tondũ rĩu Raila Odinga wa Azimio nake arauga nĩ egũka na njĩra ĩngĩ ya kũpambana na President Ruto. Na to gũthiĩ igoti-inĩ peke yake he ũndũ ũngĩ angĩka. Friday ĩno nĩ magakorwo na mũcemanio mũnene Kamũkũnji kwamba gũthiĩ gũthikĩrĩria ground ĩhana atĩa. Makamba gũthiĩ kũigua andũ maroiga atĩa. Nĩgetha makora andũ nĩ arakaru, maandamano macokwo. Tũtigũtheka tondũ tũgũtheke tondũ gũtirĩ itathekwo. Ĩĩ, marenda gũka gũthikĩrĩria maigua tu atĩ andũ ti akenu mũthenya ũyũ ũngĩ maandamano manjia ta marĩa marĩ kuo. Na mbica ĩno nĩ yao marĩ ira me mũthenya mũcemanio wao mũthenya wa ira. Na ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Wycliffe Oparanya, ndĩrona Martha Karua, ndĩrona Raila we mwenyewe, ndĩrona Eugene Wamalwa na ndĩrona Kioni. Kioni no ũcio ũhithĩtwo hau kidogo. Nĩ ũcio ũroneka ritho rĩmwe. Nĩ mbica ĩrĩa ĩhũrĩtwo. No ngĩthiĩ page ya mbere ya Standard. Na nĩ mahĩtia gwĩkĩra mbica ta ĩno. Nĩ mahĩtia. By the way, Kabo crop biũ. Yeah. Ũma nĩ mahĩtia andũ a Nation gwĩkĩra mũndũ mbica nuthu. Ĩĩ. Yeah. Ĩni. It's a mistake. Yes, mahĩtia manene. Angorwo nĩ ũramũcrop, ũmũcrop biũ. Yeah. Na angorwo nĩ ũramwenda kũmwĩkĩra tũmuone ũthiũ. Yeah. Mũndũ nĩ ũthiũ. Yeah. Na mũhũri wa mbica ĩno nake erwo. Ndanahũra mbica njega. Mũndũ arengagwo kĩrĩa. Aca ndahĩtĩtie nĩo matinĩtie ta rora page ya mbere ngathĩti ya The Standard. Oh, the Standard The same photo. The Standard mamĩmwĩkĩrĩte wega. Na ĩkongerera nginya wa iria. No nayo ĩno rĩ, no nayo no naya nĩ maregete wa Njakoya. Wa mũico. Reke tuone nĩ wega tondũ mbica icio nĩ iratwarana. Reke tuone mbica. Njakoya tiyo wĩkĩraga gĩtambaya. Ĩ nĩwe wĩkĩraga kĩnyamũ kĩa rendi mũtwe. Ĩ nĩ akĩrĩ wĩ hau mũico. No ũcio wĩna hau na nguo cia Rastaman. Ĩ nĩ. Onake nĩwona no mũcerehũre. Reke tuone mbica ĩyo ya mũcemanio wao wa ira tuone nĩa. Kare mararĩ ho na ndaiguire makiuga Kalonzo ndararĩ ho nĩyo mbica ĩyo. No nĩ maraugire me hamwe gũtirĩ na mũgayũkano nyũmba-inĩ ĩno ya Azimio. Ũyũ na Taidune nĩ gavana wa mbere wa Murang'a, Mheshimiwa Mwangi wa Iria nĩ mũazimio. Okay. Rĩu tũgĩcoka ngathĩti-inĩ itũ ya Daily Nation rĩ, page 8 maraugire matirĩ na mũgayũkano, andũ matige mehemehe, Azimio ĩ hamwe. Na marauga mathi magoti mekũthira magoti macoke maigue mũingĩ ũroiga atĩa nĩgetha mone ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ mekuoya. Na Friday no magakorwo harĩa Kamũkũnji gũthikĩrĩria a Kenya. Ground ĩroiga atĩa. Page 12 wa Gĩthĩnji. Nĩ hondĩ. Nĩ mũrĩmaga kahũa Kĩambu? Mũno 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 mũgirĩtwo nĩ gwa kahũa. Ona Nyĩrĩ, ona Nyĩrĩ nĩ kũrĩ kahũa. Ĩ nũ njũĩ mũrĩmi wa kahũa Nyĩrĩ? Nyĩrĩ. Ndikana wa Mbũgũ kwa nĩ marĩmaga kahũa kũrĩa Gĩkumbo village. Ona he mũthuri ũngĩ nyonaga wĩtagwo he mũthuri ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ wa harĩa Tambaya. Prominent coffee farmer. He is a prominent farmer. Oh, makĩrĩ kuo gĩthĩ Kairoci nĩ arĩmi a kahũa. Nyĩrĩ na Kĩambu nĩo mekũheo mbeca iria nyingĩ. 2.9 billion coffee share fund. Mbeca ici ici advance cherry fund nĩ kuga atĩrĩ Kamau. Watwara kahũa gĩtitũ rĩ kana gĩthĩi-inĩ kĩrĩa kĩ hakuhĩ nawe rĩ ũkamba ũkaneo kanyamũ ũrĩage wetereire kahũa gathĩo gathĩo kendio ningĩ ũkanengerwo icio ingĩ. Cherry fund ĩno advance maraheo ciringi 40 per kg hau nĩ geceri. Geceri nĩ kuga atĩrĩrĩ tiga konyore. Tiga konyore. Ũrĩa wakaneana harĩa. Gakonyora gatuĩka parchment. Parchment ningĩ nĩ ũgacoka wongererwo kanyamũ kidogo ũnengerwo ciringi ingĩ 40 ũcoke ningĩ gathi kendio rĩ ũnengerwo ciringi ingĩ 10 na ingĩ 20 kendio biũ. Koguo cirĩũka ciringi 100. Kĩambu, Nyĩrĩ, Embu na Kĩrĩnyaga mekuoya 2/3 ya mbeca icio cia cherry fund. Icio 4 billion. 2/3 ya mbeca icio nĩ kĩ? Nĩ kĩndũ 2.9 billion. Yone icio cigũthiĩ kũrĩ arĩmi acio na thirikari rĩgwa no ĩretha thoko na nĩ ĩretha rĩrĩ andũ arĩa moĩkaine mũno na ũhoro wa kahũa moke gũkũ mone kahũa gaitũ macame kahũa gaitũ nĩgetha matũteithie kwendia kahũa thĩinĩ wa thĩ. No na mũtaratara wa gũthondeka kahũa ũyũ wa deputy president no hoe mongerere rĩrĩ kwamba gũthondeka kahũa gaitũ gakorwo ge kega. Tũgirio gwĩkĩra kahũa gaitũ fertilizer, kahũa gaitũ gekĩrwo thumu, gekĩrwo lime, gatige gũkorwo gakorwo ke organic nĩgetha gagĩthiĩ na kũrĩa nja tondũ kahũa gaitũ gecama mũno gũtuĩka mũcamo wa kahũa gaitũ rĩ nĩ wendetwo mũno na mũtararĩko aroma ĩtagwo taste and aroma. He ũndũ gatararĩkaga nginya kahũthĩkaga gũthondeka kahũa ka andũ arĩa angĩ. Meaning korwo nĩ tũhũthagĩrwo kana nĩ tũrĩhagĩrwo kahũa gaitũ ũrĩa kwagĩrĩire tũgĩkorwo twĩ mbere mũno. Ta rĩu arĩmi a Kĩambu nĩ arĩmi 6,312. Andũ aya rĩ kũratuĩka maraheirwo on average 46,000 ko mũndũ othe araheo kũringana na kahũa gake na kĩ na kĩrĩ nĩ on average mũndũ araheagwo mũrĩmi othe nĩ araheirwo 46,000. 46,000. Arabu o kilo ya kahũa rĩ mũndũ atwara harĩa factory aramba kũnengerwo ciringi 40. Yes. 40 bob. Kau nĩ kega. Wamba gũtwara. Ũhoro ũcio twaheo nĩ new KPCU Managing Director Timothy Mĩrũgĩ. Na nĩ ngũmũcaria mũthuri ũcio mũndũ wĩna namba yake no andũmĩre. Augĩte ũguo o December. Mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Mĩrũgĩ nĩ tũgũgũcaria. He mũndũ wĩna namba ya the new KPCU Managing Managing Director Timothy Mirugi tũtũmĩre namba yake. Rĩu nĩ wakĩigua kahũa nĩ muona kĩndũ. Okay, acoke ciũria icio nĩgetha andũ ma understand tondũ rĩu kama ndĩraigire atĩrĩrĩ, reke twambe tũka understandaga ũndũ tanamba kũũkararia kana kũũrega. Nĩguo ĩĩ. Rĩu inyuĩ nĩ muona kĩndũ andũ a kahũa. Ithuĩ Andũ a andũ waru rĩ na tũboga rĩ. Waru ndĩrakĩigua nĩ mũrakĩrwo aggregation center kũrĩa Nyandarua na mwakĩrwo coolers. Kega igakwo rĩ. Okay. Mũrĩmi wa tũwaru na tũboga rĩ na tũkarati rĩ. Nĩ very deliberate na maũndũ megiĩ ũhoro wa Aya, tũthiĩ page 24. Page 24. Page 24. Nĩ mũkwenda mũcenjie maembe marĩa mũrarĩma. Na thirikari cia kaunti nĩ ibatiĩ gũtũteithia tondũ Njoroge tũrĩmaga maembe matendetwo rũraya. Nĩ wamarehire gũkũ. Ndiũĩ kana nĩ mũthũngũ kana nĩ makwĩmeria. No kũratuĩka itunda rĩrĩ tũrarĩma rĩ, iembe rĩrĩ tũrĩmaga rĩretwo atĩrĩrĩ, apple, apple variety. Oho rĩrĩa rĩhana ka apple ndarĩona. It's unpopular with consumers in Europe. Na nĩguo thoko ĩnene ya maembe kũrĩa rũraya. Nĩũĩ rũraya, by the way mũcokagĩrie Ngai ngatho. Twĩ rĩera rĩega ithuĩ. Mũno mũno na tĩri mwega. Ũmenye rũraya marĩaga Afrika. Na kũrĩa mao makũraga, njiguaga makũragia matunda kwao makaga cama. Ĩni. Yani rĩtirĩ na gĩcamo. No agũra rĩa Afrika. Ndĩrakwĩra thoko ĩrĩa ĩ rũraya ya matunda ma maembe nĩ nene ona mũtingĩhũnia andũ acio. No rĩu kaembe kanyu gatirendwo. Mũrendwo mũhande maembe mũthemba wa rĩrĩ. Europeans athũngũ mendete iembe rĩretwo Kent na Alfonso. Rĩu kaĩ nĩ tofauti ndiũĩ. Icio no tũcaririe. Rĩu tũgũcaria arĩmi ta mũndũ agoka agatwĩra agatũtarĩria iembe rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ nĩgetha ona tũkĩra andũ mahande rĩ. Nĩtũra nĩ twamba twamenya rĩna thoko. One. Thoko ĩkuona nĩ nene mũno. Rĩmai indo ici. Maembe nĩmo ma kerĩ harĩ matunda marĩa Kenya yendagia rũraya. After rĩrĩkũ? After avocado. Avocado rĩ na bado thoko ona mũtingĩmĩhũnia rĩ. Avocado nĩ tũrendirie mwaka mũthiru avocado cia 14.6 billion. 14.6 billion. Haya, tũracoka tũrendia maembe ma 1.7 billion. No no na ona tũrendia maembe makorobia tũrendia maingĩ gũkĩra ma kahũa. One. Haya, tũracoka nĩ twendagia inanathi. Inanathi nĩ twendagia, nĩ tũrendia mananathi ma 1.5 billion. Koguo tũngĩrĩma Kamau nĩ twatonga. Mũno, mũno. Tũngĩ increase our production ya kũrĩma nĩ ũguo. Nĩ ũguo nĩ twaimĩra. Ta rĩu nĩwona Jordan, bũrũri wa Jordan nĩ ũratũbatara tondũ nakuo kũu rĩera rĩao to rĩega. Nĩwona irio, kũrĩma irio na tũteithĩrĩrio, tũtingĩthiĩ hathara. Angĩkorwo makorobia tu maratũhe 14 billion, koguo tũngĩ double, ĩyo no tũ double ĩkinye nginya 100 billion. Ĩni, ona mũtingĩhũnia mũcaina tu. Ta tũkorwo twendie makorobia ma 100 billion, twendie maembe ma 50 billion, twendie kahũa ga 100 billion, twendie macani ma 100 billion. No tũkorwo tũkĩendia 1 trillion no ũrĩmi tu peke yake. Rĩu kĩrĩa mekwenda meke rĩ, thirikari ndĩmathaithe rĩ, tondũ no ũkĩmathaithire aya rĩ, matwethere itunda rĩrĩ mĩngũrũ ĩno mĩega ya maembe maya mena mbeca na marĩa maretĩkĩrĩka. Ĩĩ, nĩmo macio Alfonso na Kent. Na Kent. Aya, tũhande. Imagine, Ngai, in Kenya we have only 5 trees of Alfonso mangoes. No na Kenya no yothe. Twĩna mĩtĩ ĩtano tu ya Alfonso. Mĩtĩ ĩtano tu ya iembe rĩu rĩrendwo. Twandĩkĩre ndũmĩrĩri o harĩa hothe ũngĩtũkinyĩra nayo. Angĩkorwo wĩna matunda maya kana no ũtuonere mĩngũrũ ĩno ya Alfonso kana ya Kent, ũtwĩre kũrĩa ĩngĩoneka. He mũndũ ũratwĩra atĩrĩrĩ, mango farmers that are targeting the export market are unable to readily find seeds. Nĩ mbegũ iraga. Nĩ mbegũ gũtarĩ. Kalo nĩkĩ mũreka? Na Kefis. Nĩkĩ mũreka wabici icio? Na Iliri, metagwo Iliri. Kamũtingĩhota kũ develop Alfonso ũyũ. Na Kent ũyũ ũrendwo. Na Kent ũyũ. Kamũtaroraga, kamũtekaga market research. Ona mũtiagĩrĩire rĩu korwo rĩu ona korwo tũraigua atĩ mũndũ mũnene wa Kalo atũmĩtwo mabũrũri mau ma rũraya kũrora breed ĩrĩa ĩrendwo rĩ, ĩyo nĩ njega gũkĩra ĩno tũigua atĩ mathiĩ benchmarking. No njiguaga atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana nĩguo atĩ ndũngĩruta ndũngĩũka na tĩri wa kũngĩ gũkũ. Ona mbegũ. Ona mbegũ ndũngĩmera. Nĩ ũgwati tĩri ũngĩkĩrehe mũrimũ. Ũngĩũka na gatĩri kena tũ virus kuma kana tũtambi kuma Uganda, nĩ wathĩnia bũrũri mũgima. No ũyũ mĩtĩ ĩno ĩtano Alfonso ndĩciarithanio biũ. Ta rĩu nĩwona, reke ngwĩre kaũndũ tano ima hau. Nĩwona andũ aya ngoraga gũkũ mĩkĩra-inĩ ya bara. Mena mĩtĩ. Mena mĩtĩ na mahũa. Mangĩtĩkĩra maigue ũhoro ũyũ mũndũ anjie ethe mĩngũrũ ĩno rĩ, amenye ũrĩa ũkũria mũ Alfonso na mũkenti rĩ, mĩaka ĩrĩ ĩroka agakũra na mbeca itahana mbeca. Nĩguo. Ĩĩ. Ona we ũngĩkorwo na handũ ũngĩiga natharĩ ĩyo ya mĩtĩ, cio nĩ mbeca theri. Hau akĩrĩ ũhoro mwega. Nona kũrĩa kwanyu rũĩ-inĩ kũrĩa kĩanda. Ta thi woe kuota ĩmwe twethe mĩngũrũ ĩno tũmĩhande ũthũkũme mbeca. Na ngathĩti ĩno ya ũmũthĩ ũtũre ũmĩririkanaga ĩno. Na ndĩronire ta rĩu mũirĩtu ũcio ũrĩa wĩtagwo Nyairia ũguo aranyonirie rĩ, ũngĩkorwo na kanyũmba na kamũgũnda gaku ga 40 by 80 handũ ũngĩtigia waka nyũmba yaku harĩa gakona-inĩ rĩ, tondũ kĩnyamũ kĩu kĩratamba na rũthingo rĩ, wake ũhande merĩ matatũ ma dragon rĩ, ũcoke harĩa nja ũhande kamũkorobia na ka has, na ũngĩkorwo na kamwembe na hau thutha rĩ, kanyamũ to gatigwatũra nyũmba rĩ, kũndũ gwaku wĩ sawa. Ũcoke ũkore kandere ĩtagwo Wambũgũ ĩkũhe apple. Ũhande apple igĩrĩ. Na nĩ wamenya itunda rĩu rĩtagwo Wambũgũ? Aya, Rĩtagwo he hĩndĩ ndathoma twĩ rũtha ngathĩti ngĩkora anga nĩ apatentire Wambũgũ apple. Rĩu rĩ Njoroge rĩ, maũndũ maya tũngĩhota tũngĩteithio nĩ thirikari. Tondũ rĩngĩ no mũndũ kĩũmbe no age no ũkorwo ũtarĩ na hinya. Mĩgũnda ĩno itũ rĩ, tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũkĩrĩ mĩgũnda, matingĩcira mangĩtũnengera na nĩ tũkũrĩma. Ndanyita. Tondũ irio ũmenye andũ no kuongerereka marongerereka thĩinĩ wa thĩ. Rũraya rĩera nĩ rĩathũkire, mategemagĩra gũkũ Africa. Middle East ndũngĩmahũnia nyama na cigĩragwo gũkũ. Nĩguo nĩguo. Tũrĩaga thĩna nĩkĩ? Na thoko ciĩkuo. Nĩ kwaga gũteithio tondũ tũrabatara tu tũhũrwo njeki. Ta rĩu nĩwona ũkĩ? Ũkĩ. Ũkĩ wĩ mbeca mũno. Na thoko ĩyo ndĩkaga atĩ na ndũngĩhũnia thoko ĩyo. Brenda nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩthondeka apiarĩ, apiarĩ ngwĩciria nĩ harĩa ũkĩ ũgĩthondekagĩrwo. Akanjĩra ũngĩhĩtia ũhote gũthondeka apiarĩ yaku akamũgũnda o kanini, wĩkĩre mĩatũ ĩno ya kũiga thĩ ĩtarĩ ya kũraihu mũno handũ ũrĩũkaga ũgata ũgũthũkũma mbeca na njũkĩ ndĩrĩ wĩra ĩrutagĩrwo. Nĩwona mwatũ ũcio ũmwe, mwatũ ũmwe wa njũkĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkũhe ciringi ta 1,000 mweri. Koguo ũkona mĩatũ 10. Icio nĩ 10,000 ũrĩa oyaga. Na ndũrĩ ũndũ weka na njũkĩ itiyagwo. Na no kũiga tu harĩa njũkĩ itiyagwo, no mĩatũ tu waiga kwanyu. Itirĩ thũ nyingĩ njũkĩ. Kiro ĩmwe nĩ 500. 500. Yani kaũndũ kega, kaũndũ smart, kaũndũ kahũthũ. No rĩrĩ, tũkũruta mwatũ kũ? Ũgũthondekerwo. No. Thirikari ndĩagĩrĩire gũkorwo nginya na andũ a jua kali ĩga promote andũ acio tarĩu mathondekaga jua kali magagũthomithia. Mbeca ciha. Akĩrĩ mbeca kũrĩa irĩagwo Kamau. Marenda gũthiĩ benchmarking mahũthĩre 67 billion na thabarĩ, no macoka gũkũ matitwĩraga nĩ tũronire thoko kũna, andũ aitũ rĩ maikĩna, andũ aitũ ĩkaiũ na twendie kũna. Ta rĩu okorwo nĩ ta ũhoro ta ũcio wa mĩatũ rĩ, mũtinyite anake mũmane mĩatũ maige kũrĩa. Nĩũĩ mwatũ ona no ũige bara-inĩ, kando ya bara, na njũkĩ ciũke. Ũracirega mũno, tũrĩkĩrie hau. Mwatũ ũngĩkĩũcurio na mũtitũ na tuonage mbeca. Tũthiĩ back page. Tũthiĩ katuni. Tũthiĩ back page arabu tũthiĩ katuni. Senate Minority Leader etagwo Stewart Matzayo, huyu aragia gĩthweri kũrĩa bunge. Arenda atĩ asemaje Matzayo? Matzayo anasema kwamba kama unaenda kuchukua taru gũthiĩ kũruta wĩra gwa thirikari, gwĩtia service gwa thirikari, ndwagĩrĩire gwĩtio convenience fee. Nĩ matwĩtagia ciringi 50. Arikana atĩ wagĩra no nginya ũrĩhio ciringi 50 nĩkĩ? Why? Rĩu kũratuĩka atĩ thirikari thirikari nĩ yũnganagia mbia. No na kũhĩtũkĩra e-citizen. Thirikari nĩ yoyaga milioni 100 o mũthenya kũhĩtũkĩra mũtambo wa e-citizen. Kuoya na nĩ kĩndũ wathi kuoya kĩbandĩ werwo nĩ ũkũruta ciringi 50. One. Wathi nĩ ũkũrĩhĩte gĩbandĩ, rĩu kuoya. Kuoya rĩu nĩkuo ũrendwo, rehaga 50. O mũthenya thirikari ĩkĩraga mũhuko milioni 100. Translating to 36 billion in a year. Haya, tũthiĩ cartoon wone ũrĩa gekega ka ũmũthĩ karehe mũcimwa wa kwanyu. Page K? Page rĩrĩ, page 17. Cartoon page 17. Andũ me mbici magĩaka nyũmba ĩ. Andũ me mbici magĩaka nyũmba Njoroge. Mabundi. Haha ndĩrona athuri erĩ mena nguo cia yellow. Nĩ mabundi maraka nyũmba. Ũmwe anyitĩte aya mena gaciko. Mena gaciko, ĩndĩ akwa nĩ nyũmba maraka na ihiga nĩ marareherwo. Rĩu mabundi maya rĩ, na niĩ ndikũmagweta rĩtwa tondũ matikũriga rĩ. Nĩ handĩke, he ũndũ handĩkĩtwo. Harĩa igũrũ rĩ, He mutumia woka onake na nguo ya yellow. Oka na kigutha. Mabundi magiaka rĩ arenda kũmagũtha na ihiga. No he rĩtwa rĩrandĩkĩtwo hau igũrũ. Hau igũrũ handĩkĩtwo wa Mũcomba and Goliath. Rĩu Goliath no ti aya mabundi. Ti mabundi ma maranga. Ti wa Mũcomba nĩ Goliath. Nĩ aretwo nĩ Daudi. Rĩu wa Mũcomba mheshimiwa tiwe Daudi. Tiwe mũhonokia wa rũrĩrĩ tondũ nĩ arahũra ũhoro wa affordable housing. Na kakiri gũtharia aratharia. Ĩni nyũmba ici njake. Kũhũra. Aroya mahiga nĩona atekũgũtha mũthuri ũyũ narĩo. Na mũthuri ũyũ mũkuhĩrĩirie biũ. Kũmũrora aramũrora nake ũrĩa ũngĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ũyũ acoraga mũthuri ũrĩa ũngĩ ta arenda kũrĩra. Ndiũ nĩkĩ amekire. Ndiũ nĩkĩ ekire mũkatunist. Rĩu rĩ Njoroge athuri aya maraka affordable housing. Na ndĩrona mekwambatĩte na ngathĩ. Mwena ũrĩa ũngĩ na thutha rĩ mutumia ũretwo wa Mũcomba tũtinerwo nũ. Handĩkwo tu wa Mũcomba ena ihiga kĩgũtha arenda gũtamũra Goliath ũyũ ũraka. Na he maingĩ mũno aigĩte harĩa thĩ. Good. Ũrĩa wanyita katuni hau, your interpretation is your own opinion. Nĩ maoni maku macio. No tũtũmĩre namba itũ SMS nĩ 2248 kana harĩa YouTube page ya Inooro TV. No nĩwe nyũmba nyingĩ kĩrĩa. Nĩwe nyũmba nyingĩ cia ũkomborwo gũkũ Nairobi nĩ cia. Nĩwe nĩ ene nyũmba nyingĩ iria ona gĩkomborithio gũkũ Nairobi. Aca. Nyũmba tuge kũndũ ta Kahawa, West, Zimmerman, Githurai, ona Ruiru. Ruiru, ona kũndũ ta kũrĩa ũguo Ruiru, kĩ ũguo. Nĩwe nĩ ene nyũmba iria ikomboragwo Nairobi cia gũikarwo. Aca. Ndũĩ. Ndiĩ na statistics icio. No ta Ruiru rĩ, ta Ruiru nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ a Gĩthũngũri kĩa na kũrĩa rũgongo kĩa hĩndĩ ya tene Gĩthũngũri yakuhanĩrĩria na rari. Kũrĩa kwĩ macani nona Kaguĩ na kũu. Wakĩmenya. Nyũmba nyingĩ Nairobi cia ũkomborithio nĩ cia andũ a Gĩthũngũri. Menyaga ũguo. Ũmenyage atĩa? Ũguo. Ũguo. Andũ aingĩ andũ a Gĩthũngũri. You are one of them and ndarigwo nĩkĩ ũngĩkorwo ũkĩrigwo nĩ ũhoro ũcio. Ũmũthĩ tũraharĩrĩria ũcũrũ. Ũrabatara gĩkombe kĩa mũtu wa ũcũrũ, ikombe 2 cia maĩ, cukari kana ũkĩ na cumbĩ. Tukania maĩ na mũtu wa ũcũrũ nginya inyitane. Hiũhia ikombe 2 cia maĩ na ũcoke ũtukanie o kahora. Kunĩkĩra mũtukanio ũyũ kwa ndagĩka 5, ũcoke wĩkĩre ũcũrũ gĩkombe-inĩ kana kĩihũri-inĩ. Ongerera cukari kana ũkĩ na ũcoke ũheane. It's always festivities when the family gets together. Soko, it's more than a meal. Muthenya wa gatano tarĩki 2 wa Februari mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Fred Kahũra kuma Golden Dream Land and Properties Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Bata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa bata bata. Marĩ handũ hothe na mabataragwo nĩ mũndũ wothe. Nĩokaga gakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũnyũmbũkie nduthi rĩ yagĩire mathagu rĩ. Jeshi ĩno ĩrĩa ĩtanyihĩire mirioni 2.5 ĩthukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi birioni 1 o mũthenya. Ndĩna mbeca irandeithia igathomethia ciana. Kĩrĩa ndĩrasave kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ. Aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba, makeitũrũra, magecanjamũra. Niĩ ndĩrenda tũthiĩ na na rĩrĩa marangwo mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Njoroge, Yes, eh. Njĩtĩkĩrie hanini. He mũndũ kũrĩa Nyahururu aranjĩra nĩ ma ũkĩ wĩ mbeca mũno, nawe athondekaga mĩatũ. Aretwo Nyahururu B Products, Nyahururu B Products. Koguo ndeciria hihi ũngĩthiĩ Nyahururu taũni no ũgĩkore kĩbaũ kĩa Nyahururu B Products. Arauga it is true, ũkĩ nĩ ũrĩ mbeca nyingĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, ngwenda tũcoke hau he story ĩyo ya maembe, nĩgetha twĩre rĩ, tondũ he mũndũ anjĩra ndananyita. Itunda rĩu rĩretwo Alfonso na Kent, na gwatuĩka atĩrĩrĩ, mĩtĩ ya Alfonso kũringana na ũrĩa wathoma rĩ, ti mĩingĩ gũkũ Kenya. Na nĩmo maembe marĩa marendwo mũno thoko ya rũraya, nĩmo athũngũ marenda. Kent, Kent, K E N T. Kent. Na Kent. Alfonso unoti icio. Na andũ aya megwĩtwo Kenya Agricultural and Livestock Organization, KARO, tũteithiei kũ graft. Nĩ kwanjĩrwo na kanda ĩrĩa tarĩu mũrata wakwa ĩtagwo atĩa, Mũrage. Timothy Mũrage, mũtigraft matunda maya muone mbeca. Muone mbeca na Mena maitho. Maitho, mbia mbia macu, mwĩkĩre mbeca mũhuko, tũcoke twĩtĩkĩrio mĩgũnda ĩmwe ya mũingĩ tũrĩme. Tũkomborithio. Na tũtirenda kũheo. Tũrici. Ta rĩu ũngĩnengerwo ĩka ta 200 rĩ, ũgũthe ũigĩrĩre matunda maya rĩ, coke warie na Europe meiyĩrĩre, ona ona ndũrĩ handũ nĩgetha magoka magakua ũrĩa rĩrendwo. Ũkwandĩka anake na anake nao metĩkĩre kũruta wĩra, andũ ethĩ metĩkĩre wĩra wa mũgũnda. Mũgũnda wĩ mbia. Mũgũnda wĩ mbeca. Mũgĩkũyũ akuire anyitĩte tĩri, tondũ nĩoĩ tĩri nĩ kuga atĩa. Ti gũtindaga kambĩ mũng'etho na he handũ mũndũ angĩrĩma. Ũracira wega ĩ mũno. Mũndũ atindaga akĩrereteka kũrĩa taũni na no ahote kuoya icembe na arĩme. Ndĩrakwĩra ĩ nĩwe gũkũ gĩkũyũ-inĩ anake nĩ maregire wĩra. Kaĩ wĩra ũrutagwo nĩ ũkĩrutagwo nĩ andũ arĩa nĩ Andũ nĩ kuma nja. Kanda cia tũciĩtaga na tina kũmaruma rũgũrũ, by the way, ti kũruma mũndũ. Nĩ kanda cia rũgũrũ nĩcio ciũkaga nĩo ikaruta marutaga wĩra gũkũ gwitũ. Na nĩ irutaga wĩra biũ. Ũrakora andũ a Congo, andũ a Rwanda, andũ a Burundi, andũ a andũ ma Moganda. Na njamba icio iroka na bado igatiga cia tũirĩtu twitũ. Anake aitũ, where are you? Tũkohobara twetereire rĩrĩ Kamau ahĩtũke, uge he he he, nĩwona mũraũ. Njinĩra. Atĩ he meri. Ino nonsense ingĩ cikoragwo gĩkũyũ-inĩ. Ũhoro wa kũhoya atĩ kũ kana kaingatwo thukuru ka ĩkĩndũ nĩ gĩkĩndũ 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 kĩngĩkora mũndũ, no ti ũrenda mbeca cia gũthiĩ kũnyua njohi hau kana cia kĩrĩ. Niĩ ndaugire ona cai ndikũgũrĩra mũndũ. Atĩ ngũrĩra cai, why? What have you Niĩ done? ngũgũrĩirwo nũ? Nĩ gũkũringana na situation, nĩ ũgũthoma situation ũrĩa ĩhana. Ndiragũra cai. Okay. Mbeca iria ngũheana nĩ cia mwana athi cukuru na cia thibitarĩ. Sawa, icio no heane. Cia thibitarĩ na mwana gũthiĩ cukuru. No maũndũ maya mangĩ hapana. By the way, na njokerie ngatho Francis Mwangi wa Evergreen Cares Foundation. Nĩ araoire ciana ithatũ ndĩramũtũmĩire ciĩ cukuru, acirĩire school fees na anjĩria kũmathomithia mĩaka 4. Kũu nĩkuo rĩu mau nĩmo maũndũ marĩa magĩrĩire. Nona kwĩragwo mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia. Niĩ nĩnjonete andũ aingĩ mũno mateithĩkĩte handũ hau kaũkwĩra akũhe ciringi, akũhe ciringi 10 kana ũmũhe ciringi 10 rĩ, agakwĩra atĩrĩrĩ, ngari ĩyo yaku ndũkĩreke ngũthambĩrie harĩa mani. One. Kana Kana mũndũ ũke akwĩre atĩrĩrĩ, wĩna kawĩra. Ndĩna rĩciria rĩna-ĩ na nĩ ndona no tuone kĩndũ ĩ, one. ndeithĩrĩria. Kana he kamũgũnda karendio na haha ĩ, na nĩ nguona twa commission. Tondũ nĩ ndathomithirio nĩ Professor Kibicho kĩndũ gĩtagwo ROI. Return on investment. Yes, ndakũgũrĩra cai rĩ, return yakwa nĩ kĩ? Nguona kĩ? Ah, ndũngĩka mathabu mau ũguo. Ũguo nĩguo nĩ ũkarĩ nĩguo tũraikara. Ũcio nĩ nĩ ũkarĩ. kũritũ, no nginya ngarora ROI nginya tũgĩcera nawe the standard ĩyo na ti burugo, ĩyo nĩ ũkarĩ. Ĩĩ, njugai ndĩ mũkarĩ, no ĩyo nĩyo ĩrandongoria mwaka ũyũ, ROI. Niĩ na nĩ Ĩyo ngũthi nĩyo nere ya gũkorwo ĩrandongoria. I will be a little bit kinder. Ta rĩu akorwo nĩ kĩndũ gũtirĩ kĩndũ tũgakua twathiĩ, gũtirĩ kĩndũ tũgakua. Acha, wĩna tũbeca ũgũikara wega matukũ marĩa ũgũikara thĩ ĩno. Niĩ mwaka ũyũ ndĩratongorio nĩ ROI. ROI, return on investment. Let us be a little bit kind. Nona kama wena kĩndũ gaĩra mũndũ ũcio ũngĩ, ndũkana Ĩ, nĩ hena gĩtũmi To nginya, kĩiganu. Gũtirĩ gĩtũmi, nĩ kũheana, nĩ kũheana gũtirĩ gĩtũmi. Nĩ kũrĩ. Mũndũ atinde kambĩ ũguo hwainĩ wathiĩ kũrĩa kanyama ũngĩ onake nĩ arĩaga. Ũngĩka mathabu, ũngĩka atĩ mathabu. Ona niĩ ndĩna magego agoka kuoya kanyama na watinda, we atinda kambĩ. Ũngĩka mathabu, ũngĩka mathabu kahora no ũrealize indo ici ciothe tũkoragwo nacio no tũgacitiga gũkũ thĩ. Nĩguo, no reke tũgacitiga tũikaire wega. Haya, tũthiĩ ngathĩti ya The Standard. Rĩu he mahĩtia mekirwo 2016. Na nĩ magoti-inĩ maitũ, na nĩ Kamau, nĩ ndĩroria atĩrĩrĩ, kuma 2016 nginya 2020 rĩ, 24 nĩ mĩaka 8, what have we done? Ĩnjũrie ta ũrĩa President Uhuru oragia rĩ, igoti rĩroragwo nũ? Gĩkũra gĩtuĩkire rĩarorwo nĩ kũingĩrĩra independence yao. Rĩathikĩrĩria mũkĩaria na mũrĩu ira, mũrĩu araiga atĩrĩrĩ, judiciary, executive na bunge nĩ honge cia thirikari ciganainie mahinya na gũtirĩ na hinya gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ, No no nĩ ciagĩrĩire gũikara ikĩroranaga. Ta njĩra atĩrĩrĩ, executive nĩ kũmathura tũmathuraga. Yes. Ĩ tũgathura president, agathiĩ agathondeka cabinet yake. Correct. Parliament nĩyo legislature, nĩ gũmathura tũmathuraga na nĩ tũmeheragia mĩaka 5 kana tũkamacokia. Jaji aroragwo nũ Jaji kwanja- akĩruta wĩra wake? Jaji kwanja wa Supreme Court rĩ, atigaga wĩra nĩ gũkinyia mĩaka 70. You see? Yani tondũ mũmbunge aroragwo nĩ mwananchi ĩ, president aroragwo nĩ mwananchi, ĩtiguo? Nĩ no ũrie president ciũria, nĩkĩo ona Ĩni, agĩtwĩta. ĩni, ĩni. Ĩ mũcirithania oragio ciũria nũ? Nĩ tũrehete jaji ũmwe tu haha na na ndokĩte jaji okĩte nĩ ũndũ wa ADR. Nĩ ũrona interview ya chief justice? Aca, no statement akĩheana. Ĩ o moragio ciũria nũ wĩra ũrĩa mararuta makorwo marĩ accountable kũrĩ ũ? Nĩ wagĩrĩire kũmoria kĩũria? Jaji angĩhĩtia angĩũrio nũ? Ĩ angĩrũngwo nũ? Mũmbunge nĩ tũmũragia ciũria, president nĩ tũmũragia ciũria na executive yake. Aya rĩ maikire atĩrĩrĩ 2016 makiuga atĩ nĩ mahĩtia manene mũno gũtuĩra mũndũ gũitwo aiyĩte kĩa hinya. Tondũ watho wa robbery with violence nĩ weheririo katiba-inĩ ya bũrũri, no watuĩkire nĩ unconstitutional 2016. Rĩu kwĩna makĩria ma andũ 10,000 me njera marakĩenda moime. Ta tũthiĩ page 6 na 7 tuone. Na kũratuĩka amwe nĩ murderers and rapists. Ũngĩthiĩ page 7 nĩho handĩkĩtwo, twambe twanjie na 6. Ehe. Rĩu andũ nĩ mekuma. Murderers and rapists want to buy their freedom, atĩ maheagwo, nĩ gũtiheanagwo, mũndũ aheagwo option ya fine. Mũragani na mũnyitani kĩa hinya. Rĩu rĩu ũndũ ũcio weherio, mũndũ no anyitane kĩa hinya, aneane 500,000 ime. Ahũrwo faini. Na ici citagwo capital offense. Yeah. Ũhoro ũyũ twarĩtwo nĩ Erastus Ngula na Paul Odhiambo igoti-inĩ, makiuga atĩrĩrĩ, igoti rĩagĩtuire 2016. Tiga ũguo, ona he mũtumia ũroiga, there is a woman who is seeking non-custodial sentence for her husband so that she can get her conjugal rights. Ũcio nake nĩ kĩ mathiĩ mageke, ah, okay, sorry. Araiga atĩrĩrĩ, ona enda mũthuri wake wĩ njera ndakohwo kĩoho kĩa thĩiniĩ, ohwo kĩoho kĩa nja nĩgetha makonanaga kĩmwĩrĩ. Ũcio nake nĩ Akĩrĩ watho, akĩrĩ mawatho ma igoti. Ĩni akĩrĩ kĩhoto aracaria. Atĩ ona muohwo no aciare. Haya, ũcio nĩ sawa, tũtirĩ na thĩna na ũcio. No aya manyitana kĩa hinya rĩ, aya moragana Njoroge rĩ, atĩ metĩkĩrio mũndũ no ũrute mbeca ũkoima. Yani tũkuonaga itũũra-inĩ ũkĩũrũra kũu icagi-inĩ. Kamwe ta coka hau ha Wonage rapist kũu Ta coka hau ha makĩũrũra. conjugal rights. Hau ha conjugal rights rĩ. Njoroge. In a separate case, a woman moved to court seeking orders to allow her visit her incarcerated husband for conjugal rights. Mutumia arathiĩ arenda igoti rĩmwĩtĩkĩrie akonanaga kĩmwĩrĩ na mũthuri wake e njera. Rhoda Ogembo says she has been deprived of her right to procreate and have intimacy with her husband just like other women. Naigua. That's the first petitioner in her reproductive years, and it is her desire to sire more children, continue being a woman, and now seeks for conjugal visits with her spouse in a bid to meet her sexual needs just like any other woman in society. Ũguo nĩguo wakiri wake araiga. No gũthiaga atĩa kĩwatho? Mawatho ma Kenya nĩ makoragwo me makirĩte gwakinyĩra nĩ ũndũ ta ũcio. No mabũrũri, however, ta thomera kuma however. However, Second column. 1, 2. However, Ikũrũka, ikũrũka, ikũrũka. However, itarakiona. However, countries such as Germany, Germany. Russia, Spain, Saudi Arabia, Denmark, Israel, some states in the US and Belgium allow prisoners to spend intimate time with their legal spouses. Koguo mabũrũri mau twakũgwetera nĩ makoragwo metĩkĩrĩtie atĩ mũndũ no acererwo nĩ mũthuri wake kana mũtumia wake e njera na monane kĩmwĩrĩ. Na how, what is the duration of these visits? 7 days. Can be given several. The duration of the visit varies. Some are allowed hours, while others can be given several days. In 1998 igoti rĩa ICC rĩaigire atĩa? The International Criminal Tribunal for Rwanda allowed each prisoner to have 3 hours of marital visits by their spouse every 2 months. O mĩeri ĩrĩ no ũthiĩ wone mwendwa waku na mũikarange mathaa matatũ. Mathaa o matatũ. Rĩu Ogembo rĩ araiga mũthuri wake rĩ ũrĩa wohetwo mĩaka 20 rĩ arenda aheo kanya ga gũthiĩ kuona mũthuri wake tondũ matukũ make ma ũciari ti mathiru. Aya, igua. Ma nĩ mawatho mamwe maroka ma kĩrĩa ma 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 ũrĩa magoti mahana. Who can ask these questions? Njoroge, do you know denial of sex causes frustration? Denial of sex causes frustration, which boils over in violent ways. Ũngĩkarora andũ makĩrũa kana ũkore andũ mena ũru mũingĩ na mathũngũ maingĩ. Ũkona mũndũ ena mathũngũ maingĩ nginya wamũrora ũtuĩrie ndagakorwo ũhoro ũcio umanĩte na mũciĩ nĩguo ngathĩti ĩratwĩra. Haya, nĩ twakĩigua andũ 12,000 makĩhota gũkĩrekererio nĩ ũndũ wa mahĩtia mau ma kĩwatho marĩa matarĩ mahĩtia matarĩ ũndũ marĩ mekĩrwo mĩaka 8 mĩthiru. Page 2 tũrerwo atĩrĩrĩ wa gĩthĩnji. 3 kana 2? Page 2. Nona ciringi 1,000. 1,000 nĩ ĩtete hinya wayo. Hĩndĩ ngiri yarĩ ona tiga ngiri kĩa merĩ. Hĩndĩ ngiri yoigaga. Ũngĩraiga kĩa merĩ, kĩa merĩ gĩcoka gĩũke kĩa njorongo, kĩa njirongo. Ngiri ona ndĩagwetagwo. Rĩu rĩ nĩ tũrakomba mũno. Kwanja nĩwona twapu tũtũ twakombithia. No twakomba tũtirahũthĩra mũno. Ta ũrĩa twahũthĩraga tene. Ta rĩu tene indo iria wagũraga na ciringi 1,000. Thaa ici no ũcigũrire na kĩndũ ciringi 1,300. Koguo ĩyo nĩyo inflation. Inflation nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩndũ gĩa ciringi 1,000 indo iria ũngĩagũrire ciringi 1,000 rĩ thaa ici no ũgũrire ciringi 700 nacio. Ĩtiguo? Kana ũgũre 1,300. 1,700 nĩ gũthiĩ thĩ, 300 nĩ kuongerereka. Inflation kwambata yambataga. Ngiri ĩrĩa warĩ nayo tene rĩ thaa ici no igũrire indo cia ciringi 700 kana wongerere 300 nĩgetha ũgũre indo ta icio. Nĩ wacira. Rĩu tũrakĩrwo ũndũ ũngĩ ũtũritũhĩirie ũtũũro nĩ taxi ĩno magoti ma thirikari ĩtũrengaga Njoroge. Kwaria ma tũrĩ athiru kwanja ithuĩ a mũcara tũrĩ ahinyĩrĩrĩku. Nĩ waigua mũndũ ta Ndĩritũ wa 800,000 gũthiĩ na igũrũ ararengwo 35%, tene ĩrarĩ 30%. Ona Brenda nĩ akĩrĩ raini-inĩ ĩyo. Haya, we nawe yaku ĩrokire 32.5%, mũndũ wa 500,000 nginya 800,000. Mahoya mau Ngai aromaigua. Mahoya Ngai aromaigua. Mwathani nĩ waigua. Haya, nĩ waigua kwanjia rũciũ mweri ĩmwe. Kuma rũciũ mweri ĩmwe February nĩ mũkwanjia kũrengwo mbeca cia NSSF ingĩ. Njoroge. Njoroge. Nona kuma rũciũ. Mbeca cia NSSF iria ũrĩrengagwo. Ũrĩrengagwo ciringi 2,160 kwanjia rũciũ. Mũkwandĩki nake agakuongerera o ta icio cigoka 4,330. NSSF ndĩrĩ na thĩna nayo tondũ kũrengwo nĩ kũigĩrwo. Bata nĩ igakorwo atĩ mbeca icio nĩ ũkanengerwo wa ritaya. Nĩ kĩrĩa kĩna thĩna nĩ gĩkĩ ũrarengwo ta kĩa nyũmba na ndũngĩrĩ kĩndũ ũgakĩona. Atĩrĩrĩ njoke mwena wa mũnyandĩki hanini. Karĩ kĩ mũnyandĩki akuithirio mũrigo ũguo tondũ rĩrĩ nyũmba nengwo na arengwo. Haya, NSSF nengwo na arengwo. Ona tene no ũguo gũtũrĩte. Nĩ mekũhota no nona mara cia tene kĩrĩa gĩũkagĩra thĩna rĩ rĩu wonaga mwandĩkani tondũ mbeca no nyinyi rĩ na mĩonere ya mbia nĩ ĩrathiĩ nyihĩte rĩ nĩ andũ marabocwo kũbutwo. I understand what you're saying. Nĩ andũ marabutwo. Rĩu mũnyandĩki rũciũ rĩ nĩ ongererwo mbeca ici. Ta imagine 2,160. NSSF nĩ rani favor ndikwaria. We nĩ ragũ favor. Tondũ rĩrĩ nĩ kũigĩrwo twaigĩrwo mbeca icio nĩ ũgaciona wakũra ũgaritaya. Reke njoke mwena wa mũnyandĩki tondũ mũnyandĩki no auge atĩrĩrĩ nĩ ararengwo mbeca nyingĩ koguo nyihanyihia andũ. Ũrore ũndũ ũcio na njĩra ĩngĩ. Ta rĩu toya kambuni ĩna andũ 3,000. Kambuni ĩna andũ 3,000. Nĩ merwo o mũndũ arĩhĩrwo 2,000 na ciringi kĩ 160. Na tene ĩrarĩhagwo 1080 ĩtiguo? Ĩĩ. Mũndũ ũcio ongererwo o mweri 6.4 million o mweri mbeca iria ũrageria egũkĩremwo egũkĩona haha rĩ nĩekuga reke ndĩbute andũ. Ĩni reke njeherie andũ 100 na nyũmba iroka o ũguo na cia nyũmba ciũke o ũguo nĩ mekũhota. Ndũĩ nĩ wega kũrora ona ũrĩa ũkwandĩkĩte. Rũgama page 4. Page 4 ĩroiga atĩa? Soldiers na tũrameta soldiers. Soldiers nĩ rĩrĩ, nĩ guards, nĩ security guards, andũ arĩa tũigaga ngĩti-inĩ a makambuni, nĩ mekũheo hinya ũngĩ atĩ rĩu no marore bagi yaku without a warrant. Haya. Private security guards will soon have the power to arrest and search suspects should new regulations be enacted by parliament. Kwĩna watho ũrarehwo bunge atĩ ona no akũnyite. Nĩ Uganda soldiers ya kana guards ya nĩ marĩ mĩcinga. Ĩĩ, no menye Uganda tikuo Kenya. No ndangĩũka gũgũ search kũringana na watho ũratwarwo bunge hatarĩ na andũ angĩ erĩ. Eh. Tondũ searching nĩ involve touching, kũhutia. So it shall be conducted by an officer of the same sex. Koguo ndũngĩcachwo nĩ mũtumia, nake mũtumia ndangĩcachwo nĩ mũthuri. Anyita i? Ndanyita mũno, Njoroge, tũkũiguĩte ithuĩ. Ũyũ nĩ watho. Tũgũthikĩrĩirie mũno. Haya, hau mwena-inĩ nĩwona nĩguo fertilizer nĩ yoka. Tani 400,000 nĩcioka nĩgetha ciongerere ũrĩmi. Fertilizer ĩno nĩ ĩkinyagĩra arĩmi biũ? Ndiũĩ, no matwĩrire. Ndikwenda kwaria handũ itoĩ, ndikwenda kwaria ũndũ itoĩ. Arĩmi magũkĩyaria. Sasa nĩ megũgĩtwĩra. No nĩ kũrĩ njĩra iria fertilizer. meyandĩkithagia nacio na igagũkinyĩra ũndũ itekwendio. Ndaiguire nginya ĩragũkinyĩra na thimũ, ndũngĩka atĩ. Haya, ngwendaga tũthi page rĩrĩ, ngwendaga tũthi page 10. Kũrĩa gwitũ Nyandarũa kũraurire mbura nene, reke ngwĩre. Ĩramakirie andũ ũrĩa ũtarĩ wona. Kũrĩa Nyakĩo village, Kinangop sub county, Nyandarua county, ĩratigire makĩria ma famĩlĩ 50 matarĩ na ũikaro. Nyakĩo nĩ matũra ta ma kwa Haraka, nona kwa Haraka area icio. Ĩĩ. Kiumia kĩrĩa kĩngĩ rĩ, naguo kũndũ gwĩtwo Mwĩnjoyo na Mũkũngi, mbura no yaurĩte nene mũno na ĩgĩkĩrehe hathara. MCA wa Nyakĩo ward etagwo Zachary Njerũ arauga mbura ĩyo yanjĩrĩirie mathaa ma thaa 8 na gũtirĩ kuoneka mbura ta ĩyo. Yarĩ mbura nene ũru. Nĩ rĩera nĩ rĩacenjirie mũno wa Gĩthĩnji. No mami mwega nĩ arakĩruta wĩra mũnene mũno, Mheshimiwa Faith Wairimũ wa Gĩtaũ. Wabici yake nĩ ĩranyitĩrĩra andũ acio, kũmethera irio, kũmethera mĩrĩngĩti na mabataro marĩa mangĩ andũ acio marabatara, acio mahũrĩtwo nĩ mbura ĩyo mũno. Mami mwega nĩ aramarora na ritho rĩa tha. Ona deputy president nĩ athiĩte gũcerera andũ acio. Deputy president Rigathĩ wa Gachagua nĩ marathiĩte gũcerera andũ acio na maramahe indo cia kujikimu. Nĩguo, nĩguo. Mĩrengeti, mĩkondoro na kĩ na kĩ. Na ũndũ ũcio ngakena ũrĩ mwega, no ndĩrenda wone mbica ĩ hau. Mbica ĩrĩa ĩ haha nĩ ya rũĩ rwa Ngong'u, Ngong'u River. Ĩĩ. Ta rora. Ngong'u River ĩgereire kũ? Rũĩ rwa Ngong'u Rũgereire matũra ta marĩkũ? Reke ndige kũhenania. Ngong River, Ngong River, Ngong River. Ta twĩre rũĩ rwa Ngong'u rũgereire kũ? He ya wakwa. Wa Wairimũ wa Kariũki wa Kĩraraponi, rũĩ rwa Ngong'u rũgereire ha? Ũũ nĩguo rũĩ rwa Ngong'u, Ngong'u River rũkĩhana. Cibũ Kariũki, rũĩ rwa Ngong'u rũgereire ha? Na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ gĩkĩ nĩ gĩko gĩitĩrĩirwo nĩ andũ, ti nyamũ cirehete gĩko gĩkĩ. Tarama, rũu nĩ rũĩ. Rũu nĩ rũĩ mwĩroreri ũrona. Ndũgecirie atĩ nĩ kĩara, nĩ rũĩ. Ngong'u River, ũguo nĩguo rũĩ rwa Ngong'u rũkoragwo rũhana. Na ti nyamũ cirehete gĩko gĩkĩ ũrona hau. Nĩ andũ. Nĩ andũ. Andũ agima, ti ciana. Tarora gĩko kĩu. Nĩmo andũ agima, ti ciana cici cia ngenge. Na ti nyamũ cia gĩthaka. Nĩ andũ agima ta niĩ nawe. Maitĩrĩire gĩko rũĩ rũrũ, na gĩkĩ ti gĩko kĩa mũthenya ũmwe, Njoroge. Ũngĩrora ndangari ici ci haha rĩ, gĩkĩ nĩ gĩko kĩa mĩaka mĩingĩ. Na nĩwona kwĩna andũ marahũrĩra nguo kuo, ũkarigwo ka andũ matarĩ thithi. Rĩu nginya mĩrimũ nĩguo tũrerwo waterborne diseases ĩroima rũĩ rũrĩkũ? Rũu. Arabu nĩ ũgũkora makambuni matarĩ thoni makĩonereria gĩko rũĩ, andũ a manyũmba matarĩ magigi makĩonereria siwa rũĩ. Rĩu rĩ, mũkaheo bũrũri mwega, Mũkaũthũkangia. mũkawananga. Kawakira ũhoro ũcio wa kũhutia. Rũĩ rũu ũrona rũhana atĩa we Kamau? Nĩ gĩko gĩthĩ ĩgũtiathondekirwo anga Nairobi River Commission, Nairobi Rivers. Ndindona rega ndĩranjia kũruta wĩra. Hĩhĩ kũrĩa Waititu atũmirwo. Waititu akĩambire kwĩrwo eherio gara gũkĩgĩa gacira kidogo. Ĩ tondũ karũĩ kau nĩ gegũbatarania gũthera. Haya, mũthuri gwĩtwo Macharia Kĩambu aranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũtaratara mũkinyanĩru wa kũ ensure accountability kũrĩa kwa judiciary. Rĩga no ũthiĩ igoti rĩu rĩiga igũrũ, angĩkorwo ndũnaiganĩra na igoti rĩa thĩ, no ũthiĩ rũgongo, no ũthiĩ nginya ũ petition for judicial mũndũ judicial officer eherio. Nĩ kũrĩ mũtaratara wa kũ counter check na kũrora kĩrĩa. Haya, Mwarimũ Njago nĩ aranjĩra we rĩ, we ndaranegena mũno nĩ ũndũ wa housing levy, tondũ ti nyingĩ. Kĩrĩa kĩramũtura mũno nĩ PAYE, because they take 1/3 of the salary. Nanyita. Haya, mũndũ wĩtagwo Mr 50 plus. Mr 50 plus geithĩka mũno twarĩ nawe Jumamosi. Nĩ mĩaka arakinyirie 50? Nĩ rĩtwa ĩtagwo ũguo. 50 plus. Ainaga nyĩmbo cia kũrap. Oh, 50 plus. Na nĩ mũini wa mĩaka mĩingĩ, nĩ marika ma wahome wa maingĩ. Etagwo 50 plus, akonaga karitu karitu tũnini tũ Morris. Akandĩkĩte all in circle. Kamini. Ona gakari kega mũno okĩte nako kuma Thika. Aranjĩra atĩrĩrĩ, Mr 50 plus, itunda rĩu twauga rĩa Kent rĩ, marĩ kuo kũrĩa Embu cia Kago, no makũraga kahora. Oh, ndakĩnyita gĩtũmi. Atirĩ kũraga kahora. Nĩkĩo matarĩ popular. No nĩkĩo andũ mataramenda. No nĩguo nĩmo marendwo. Tũrenda kĩrĩa kĩrambũrũrũka ta mũbebe. No nĩguo rĩrĩa yakũra kahora nĩrĩo rĩrendwo kũrĩa. Nĩrĩo rĩrendwo rũraya. Rĩu kwoguo ĩ, mũkĩmenye ũguo. Nĩũĩ Nyokabi wa Nyamakĩma? Wa Easter. Nĩngũmuona. Ũrĩa woigire bũrũri ũyũ witũ twarekereirie andũ othe o gũka. Gũtirĩ tũkoragwo tũtirĩ gĩcũhĩ. Augire bũrũri ũringe nguo. Nguo anjĩrire haha. Kenya ĩringe nguo. Rĩu nĩ atũgeithia. Twageithĩka mũno Nyokabi. Wa Easter. Ndĩ twetereire gĩcini oke. Ambe ũthome kangĩ hau njoro. No thaa ũracenjia. Kama itigana na thaa rĩu. He mũndũ ũranjĩra, he mũndũ wandĩka atĩrĩrĩ, aretwo Priscilla Zawadi harĩa YouTube. Araiga sex huleta frustrations na bado watu wanasema hawana pesa. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Andũ aingĩ nĩ ndona nĩ thikagĩrĩria mĩtago ya maoni ma andũ aya na tũkoya ũndũ kuo. But nĩ tũreciria atĩrĩrĩ, hau ngĩranjĩra atĩrĩrĩ, etagwo Christine Mogo, needs to be careful with Alfonso mangoes. Some of them are bitter. Nona atakĩrĩ ithuĩ tũrarĩa. No nĩguo rĩrĩa kwendio nĩ athũngũ mararĩenda. Akĩrĩ athũngũ marenda. Ũrũrũ wĩ kanua kene rĩ, ũrĩa ndaigua ũrũrũ ũcio we thĩna waku nĩ ũrĩkũ? Ya, tũtimarĩmĩre maembe mau marenda. Arabu rĩ, Mwangi Ting'ang'a aranjĩra atĩrĩrĩ, fertilizer Kiambu nĩ makinyagĩrwo piũ. Nginyagia mbembe cia kũhanda nĩ monaga. Gavana wa Matangi sawa. Ũcio nĩ Mwangi wa kũrĩa Ting'ang'a. Ũrauga fertilizer ĩyo rĩ, na mbembe rĩ, icio nĩ makinyagĩrwo nĩcio. Yes. Sawa sawa, reke tũrĩkĩrie hau. Nĩ ithaa rĩa thaa 2 tũgũkorwo na mũthuri wĩtagwo Hussein Dida. Hussein Dida akoragwo kũrĩa, aimĩte kũrĩa kũrĩtagwo Subukia. Tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa mathabu na ũhoro wa kĩgĩna kuma Eurobonds. Nĩ cithiaga atĩa na gũthiaga atĩa? Karĩ mũrũ wa nyina na ũrĩa warũgamĩte. Aca, ũcio wĩtagwo Abdu Dida matitarainie. Okay, nĩ ũkũmũgeithia. Na nĩ kwa ihinda rĩrĩ reke ndonye Rĩmuru. Twĩna mũthuri wĩtagwo Mũngai wa Gĩcini. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa wagweta wa Gĩcini nĩ ndamenya nĩ kuma Rĩmuru. Na nĩ rangi wa mbeca. Na nĩ aciraga. Na nĩ aciraga. Okay, ikare o hau tũcire. Tũcire mũno maũndũ maingĩ marĩa makĩrĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Andũ a diaspora geithĩkai rũcinĩ. Gũkũ kwĩ rũcinĩ, diaspora kũingĩ nĩ ũtukũ. O mũndũ ũratũria nĩ kũrĩa mararĩa rĩ, nĩ kĩrarĩ thaa 1:30 koguo ũtiganu nĩ mathaa 11. Haya, sasa Njoroge. Thank you. Nĩ niĩ nawe no twari haha nginya matemo matũkore. Kariũki wa Ndũng'ũ thengio. Na ngeithi cia mũico maica ndũkarege kuoya. Karanja wa Ndũng'ũ wa Knoxville. Nĩ ũhoro mũnene. Nĩ ũhoro mũnene. Mũrai nake. Finally, twathi mathiko ma rĩrĩ, twathi mathiko ma Liz rĩ. Ndakĩndonyire na hau kĩanda. Na akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Kamau na Kiberi nĩ maikaraga harĩa. Na nĩ mũthuri mwega reke ngwĩre. Very good man. Rathimwo mũno mũndũ gwĩtwo Karanja wa Ndũng'ũ wa Knoxville. Asante sana. Jichukulie 30 days third party cover for your motor vehicle kwa thao moja tu and say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza star 487 star 4 hash na uweke number plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu and your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 star 4 hash upate third party motor vehicle insurance valid for 30 days pap. Ni thao tu. Mbere ya mũndũ amenye na cukari rĩ, nĩkĩ kĩgiragĩrĩria amenye ena cukari? Kwaga kũmenya nĩguo the first thing ya kũgirĩrĩria treatment. Andũ arĩa mena cukari rĩ, andũ ta 30% matiũĩ matiũĩ menaguo. Ũguo kwaga kũmenya nĩkuo kũrakinyĩrĩria atĩ treatment nĩ ĩgũcererwo. Tũkũngũyagĩra arĩa meheaga hinya wa kũrũga ihĩnga. The moment weĩtĩkĩra nĩ ũkũhota gũthiĩ kũndũ kũmwe kũnene mũno. Wa mbere nĩ ũrĩa gwĩtĩkĩra we mwenyewe atĩ ndũremetwo. Andũ matoretie wathe na makagacĩra. Wathe ũyũ wakwa ndũndigagĩrĩria gwĩka maũndũ. Guo nĩ niĩ ndĩhũragĩra, kũruga nĩ niĩ ndugaga. Ng'ano cia mwĩhoko na iroto citarĩ mĩhaka. Niĩ thiaga ũndũ tofauti na ũrĩa mũthiaga. Ũguo niĩ ndĩ special. Mũndũ wothe wĩna wathe, hona kwa mbere nĩ ngoro yaku. Wathe ti kwĩremwo, kũrĩa ũhoti ũkĩraga matanya. Wĩtĩkie kũruta wĩra na kĩo. No njĩke maũndũ maingĩ mũno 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 ona